Ceceni ya Inoro TV. Tukamugeithia muno rucini rwa muthe. Karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimuri. Ni ceceni ya Inoro TV. Ni matanya makwa ati aria hothe muratwira muri kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho muri thayo thayo thayo. Michael Njenga nirio ritwa riakwa. Gwitu mwi muto manjitaga Njenga mbuyu muthenya ni njugaga ni thayo. Rekai ndimuririkanie ati ucio niguo thayo uria twagirwo ni gukorwo tukiiga handu hothe bururi witu waruma na handu hothe bururi wa Gikuyu waruma. Jabaira, good morning. Kũhana atĩa? Kwega mũno ĩ. Ũrĩ oho? Niĩ ndĩ ho. Ĩĩ. Nyambe ngũhe karũgano kanini. O tũkĩgeithanagia, o tũkiugaga cia mbũri nĩ hĩa. Ĩĩ. Ndoka na kanda ya Uber. Twaũka tũkĩaragia, etagwo Joshua Macharia. Anjĩra, rĩu rĩ, mũrona bũrũri wanyu ũhana atĩa? Ndamũria, witũ twĩ nao githĩ ti witũ ithuothe? Agĩtheka anjĩra, he's a qualified accountant, rutĩte wĩra mĩaka mĩingĩ. Kambuni ĩrĩa ararutagĩra wĩra, nĩ ũndũ wa magoti marĩa me gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ, atĩ andũ maranyagirio, maranyagio, maranyagio Egypt, Rwanda, Tanzania, na South Africa. Andũ a Kenya marabutirwo andũ 108. Atĩ marerwo rĩu tũtingĩhota gũ sustain mbeca ici ciothe. It was an international company. Na nĩanjĩra ũrĩ kwanja nĩrekaga atĩ mũno gũkũ gwitũ kwanĩrĩra gwĩkĩra adverts. Andũ 108 marainũka. Ndwanjĩra rĩu kanyamũ kaũndũ karĩa tu ndĩrakoretwo ndĩnako no gakari gaka ndĩragũrĩte ga kũguthũkaga, rĩngĩ gĩcagi twĩna mama rĩu mũtumia wake. Rĩu arona no aingĩrire Uber. Aranjĩra thiĩ mũhunjie injiri. Nĩ ngũgĩkwĩra nĩ injiri ĩrĩkũ? Niĩ ndamĩmenya. Nĩ ngũkwĩra nĩ injiri ĩrĩkũ? Anjĩra tũhunjie. No nĩ akĩhe ũhoro ũcio nĩ ũkũigua, nĩ ũkũigua, na kũu kũnene mũno, na kũu kũnene mũno nĩ ũkũigua ciũria nyingĩ mũno ira ikiuma, mũgambo wake, thauti yake ĩkiuma. Nĩ ũkũigua ũritũ mũnene mũno. Anyway, nake njĩra ngũgeithie. Ndagĩtheka mũno. Thondekete gakari gake in such a way atĩ, atwĩroragĩra ona arĩ o bara. Ona nĩ hena mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Njenga wa Japan. Arakĩona gaceketa. Anjĩraga gaka karĩa karĩ kũnogia rĩ, ũgakanengera mũndũ mwega Uber mwaka ũmwe. Nĩgagũcokeria indo tondũ tũkari tũtũ nĩtuo ma CEO a kambuni nyingĩ cia Jerumani mahũthagĩra. He ũhoro mũingĩ mũno. Na ageithirio nĩ mheshimiwa Silvana Sosoro. Wow. Na twarĩ So- nake hoe. Ĩĩ. Arĩa agĩa Gĩkũyũ, akũrĩire Nyĩrĩ, arĩ hũka. Haiya. Na tũkĩambĩrĩria tabarĩra ĩno Njenga rĩ, he kaũndũ ndĩreciririe twatigana. Nĩ Gĩkũyũ aigana makorwo mena bata wa gũthoma nĩmĩ cia andũ arĩa angĩ. Ta rĩu no mũcemanie na Osoro ũcuke mũgĩthiĩ hau. No nĩ aramenya Gĩkũyũ, tiga ũguo na agacoka akagũra na kĩrĩma. Kuga anjĩre ciana ciakwa nĩ cia kĩrĩma, ciana ciakwa nĩ Agĩkũyũ. Ĩĩ. Aingĩ ao marenda gũka kĩrĩma. Na akamenya Gakere Road, nĩwona Gakere Road? Tondũ arĩ hũka kũu. Nyĩrĩ. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ndĩreyũririe atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũracira ndundu ici cianyu mũciriragia gũkũ rĩ, nĩ andũ aigana hihi ndũrĩrĩ ingĩ moĩ nĩmĩ cianyu? Inyuĩ na inyuĩ rĩ, tondũ nĩguo ndĩreyũririe, kũngĩgĩa na ndundu ya kũndũ Njaruo iracira Njenga rĩ, nĩ mũgĩkũyũ ũrĩkũ ũngĩtonya na matigacenjie, no ũguo mararia nĩ ũraigua. Nĩkĩo, nĩkĩo, ndakĩo. Ningĩ nĩwageithio nĩ CS, Mũruti Kabogoro. Auma gũkũ anjĩra rĩu ndĩmwandĩke gũkũ. Ĩĩ, rĩu Ciana ta ici ciĩ bara. Nĩaheo. Tondũ nĩguo wĩra wakwa wa ICT. Rĩu no nginya njike ngĩmaragĩrie, ngũmaragĩria ndĩmaragĩrie nginya na thiomi ciothe. Tũkwambĩrĩria na kiugo kĩa Mwathani, Aroma 12 kamũhari ga 12. Aroma 12 kamũhari ga 12. Rĩga ikaragai mũkenete nĩ ũndũ mũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, na mũkĩgiragĩrĩrie hĩndĩ ya mathĩna, na mũikarage mũkĩhoyaga hĩndĩ ciothe. Amen. Tuikarage tukenete thĩinĩ wa Mwathani. Thĩinĩ wa Mwathani. Njega tũkĩambĩrĩria tabarĩra itũ rĩ, kũrĩ harĩa twatigĩire ũhoro wĩgiĩ ciana. Tondũ ndakorwo ndoria CS, ũreciria atĩ ũhoro wĩgiĩ ciana 42,000 iga qualify gũthiĩ university, na ciarega gũthiĩ university, na ti kuga necessarily nĩ ciathiĩ TVET. Ciathiĩ kũ tracking, tau kwa mũhiano ta mango kwa mũhiano ĩkorwo ĩrahĩtũkia ciana ta magana ta ngũcia mahĩtũkagia ciana ta magana hakuhĩ 500, okorwo no ta ciana ta 10 itana qualify gũthiĩ university. Cukuru nayo nĩ ĩrũmagĩrĩra ĩkamenya ciana citũ ciathire kũ. Nĩwetwo kwa JKUAT, nĩwathiĩ kana ndũnathiĩ, ciana ici irathiĩ kũ, ciana ira qualify Njenga na ika allocatwo nĩ KUCCPS, ti well no agĩtirwo kĩrĩa tarendaga, no nĩwona ena na kwĩna nginya HELB kana nyamũ ĩno rĩu, funding ya rĩu kũrathiĩ atĩa. Na ũngĩrora Njenga nĩtwaugĩte last time atĩ gũkũ tũkĩaragia maũndũ maya mothe, professor na Zack, nĩ atĩ wega tũkaririkanaga atĩ nuthu cia ikoragwo irĩ cianyu, icio mũti contestaga o mwaka, wakorwo nĩ 48,000 nuthu ikoragwo ciĩ cianyu. Ona tũngĩcoka we nĩwe mathabu maya twĩnamo, ĩno tau ĩno nĩ ya 2024, ũcoke 2023, ũcoke 2024, ũkoraga county haha ũguo twĩna i nyingĩ. Wathiĩ wakorwo Njenga nĩ ta ĩrĩ, no twende kũmenya angĩkorwo ĩ ya 2024, kwarĩ na ĩ 1,663 rĩ, ciana citũ ciarigĩ kũ? Wakorwo ta university ta Sorofano Sora aranjĩraga atĩrĩrĩ, o marokĩtĩirwo ciana 16,000 nĩ tondũ wa capacity ya atĩ ĩkoretwo ĩrĩ underutilized, no na marokĩrwo ciana 16,000 rĩ, 4,000 ikĩrega gũthiĩ. Anjĩra mwaka ũyũ rĩ, KUCCPS ĩramaheire ciana 20,000, no 5,000 nĩ iraregire gũthiĩ Kisii University. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Ciana nĩ cietwo university ya mũingĩ, tiga ya andũ kĩũmbe, no ciana nĩ ciarega gũthiĩ. Nĩkĩ gĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere? Twĩna Professor Kabare wa Karanja. Karibu sana, prof. Asante sana. Ona tuigaga ũira, tuigaga cira, tũgwĩta tũkagwĩta. Na nĩ mwĩkaga wega. Thank you mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta. Topic ĩno ya gĩthomo nĩ ĩkoragwo ndĩ very passionate nayo, tondũ ta rĩu wagweta na nĩ tũgũcira ũhoro ũcio, nĩ wagweta ciana ta icio cia gĩthii 16, ona tũkĩciraga ũhoro wa aya manyitaga ii rĩ, ndũĩ ona aya manyitaga ĩ no niĩ makoraga kũrĩa. Na ũndũ ũrĩa very shocking nĩ atĩ nĩ makinyaga ũrĩa tũma, although nĩ twagĩcenjia gĩthomo, ũrĩa tũma processaga mwerekera wĩ gũgatwara university. Mũndũ nĩ ũkaga na KCSE ya NIA, no mũndũ ũyũ akarikwaya gũtarwo kũnene mũno nĩgetha anyite raini. Nĩ iratathi. Ĩ iratathi-inĩ. No nĩ ararikwaya mũno tondũ muoroto harĩa warĩ kĩ? Kũhĩtũka. Kũhĩtũka ũthiĩ university, kĩrĩa ũgatuĩka nĩ secondary. Nĩ secondary. Ona tũgĩcira ndeto ĩno nĩ tũkũrequire kũrevisit bata wa gĩthomo bũrũri-inĩ ũkoragwo wĩ kĩ. Na nĩ ngũcokagia kaingĩ rĩrĩa tũraria wa gĩthomo, tũkarora structure ya gĩthomo ĩrĩa twa inheritire hĩndĩ ya wĩyathi rĩ, structure ĩyo ya gĩthomo yarongoragĩria kĩ, yaturaga kĩ, tondũ yathondekaga mũruti wa wĩra wa the colonial project. Yarĩ labor. Exactly. University githĩ tũtiarĩ na ĩmwe haha ĩ University College of London? Yarĩ ya rĩrĩ twa pick the cream ya nyauthi rĩ, cia kũ work at certain levels in the workforce, civil service. Nĩ ngombo. Nĩ ngombo, nĩ aruti a wĩra a level ya thĩ, ti level Ti igũrũ. Ti management. Ti management. Ngwĩraga nĩ ndirikanaga my aunt, no korwo nĩ aranjĩrorera kũrĩa Bugiti, wathomi agĩtũthomithia nĩ atwĩraga atĩrĩrĩ, agĩtũ encourage atĩ kabare wĩrutanĩrie mũno mũno ũgatuĩka karani ka bengi. Karani ka bengi. Karani ti manager wa bengi. Karani gake Ka Ũrari bengi. ũhoro wa tera ka bengi ĩni tera harĩa tondũ ndĩrona wĩra kũrĩa nyauthi citangĩa expectire kwambatĩra ona bengi-inĩ githĩ tũtia tũronire nyauthi managers the other day ũratũraga o hĩndĩ na thũngũ rĩu he handũ twagũire kĩrathi after independence nĩ twagĩrĩirwo nĩ kuga tondũ nĩ twanyita wĩyathi ũyũ rĩ bũrũri ũyũ wa Kenya tũrenda ũtuĩke kĩ Okay. within the global whatever setup na gĩthomo gĩkorwo kĩ very very critical na kĩhana ta rĩrĩ nĩ ta gathima ka maĩ kangĩkunũka gwaku mũgũnda rĩ ũgĩkorwo ũrĩmĩte mũgũnda hagĩe gathima gakunũka maĩ macio manjie gũ collect handũ rĩ wĩkaga atĩa manjie gũform kadamu nyambaga kũhanda mĩrangi na ũkagitĩra kona muno rĩ wahota no nginya ũgerie ũgagatemera ĩ maĩ maya mangĩiyũra no kũkunũka marakunũka no matirĩ handũ marathiĩ rĩ ndĩruona ũgwati ĩĩ nako gathima gaka gatherũkaga our graduates from our institutions rĩ nĩkĩ kĩgiragia twĩcirie resource ĩno yothe tũkũmĩroria na kũna Kũmĩtemera. tũngĩaga kũmĩtemera wega nĩ ĩkũ destroy our society nĩ mũgũnda ũcio twĩtaga Kenya nĩ gũthũkia. I hope we will dig deeper into that. Tũkũingĩra deeper kĩgeithanie Yes. cia mbũri nĩ hĩa. Cia mbũri nĩ hĩa na ngwerera hau wakinyia tondũ ngwĩciria nĩ ũhoro wĩ kĩeha mũno. Ngathĩti ĩmwe ya bũrũri gũkũ mũthenya wa I think Monday kana Saturday nĩ yandĩkire very shouting title na ĩkĩandĩka ĩkiuga graveyard of companies. Ngwĩciria nĩ wamĩonire nĩ ĩmwe ya iria nene mũno gũkũ Kenya, actually I think nĩyo yendagia iria nyingĩ mũno, ĩkĩandĩka mbĩrĩra ya makambuni. Ũguo mũndũ ũcio rĩ ũcio gũkwĩragwo ũguo rĩ ngwĩciria ũngĩmũrora wega no ũmũthikĩrĩrie no ũigua nĩ accountant, Nĩ accountant. no ũigua nĩ mũndũ mũthomu, Ĩĩ. no ũigua nĩ mũndũ mũgĩ, no ũigua nĩ gathima gaka karakunũka mũgũnda ũrakunũka tũthima twa maĩ. Rĩu rĩ ũhoro ũrĩa wĩho wa ma nĩ atĩrĩrĩ andũ aingĩ mũno ona angĩ matangĩhota gũtwandĩkĩra na no nyende matwandĩkĩre kũgerera mũtambo waku no ũrĩa No ũrĩa no ũrĩa. Mike Jenga. Ĩĩ. Na Ndĩri Twaihũra. Ĩĩ. No Ndĩri Twaihũra ndimuona Facebook thikũ ici nĩ ndĩramwethaga njuge hosted by ndikĩũĩ rĩtwa rĩrĩkũ ahũthagĩra nĩ egũtwĩra. Ndakinya harĩa rĩ ngathĩti-inĩ nderire kũmenya nĩkĩ kĩngĩtũma ngathĩti yandĩke Kenya nĩ ĩtuĩkĩte mbĩrĩra ya makambuni. Tondũ nĩ wega gũthoma tũgĩthoma watho tũigaga never condemn people unheard. That is one of the natural principles of law. Natural justice, one of the principles of natural justice, never condemn people unheard. Ngĩthoma rĩ ngĩenda kũmenya nĩkĩ tondũ rĩu wa mbere no nyende kũmenya nĩ kambuni irĩkũ icio cigĩkuĩte. Kambuni icio ciarĩ listed ndigũgĩcigweta ta kiugo gĩtagwo gĩtĩo no nĩ ndonire kĩeha kĩingĩ mũno tondũ makambuni mamwe ma marĩa mandĩkĩtwo hau nĩ meherete ũhoro wa ma nĩ atĩ ndĩramethire ndĩrona nĩ mahingĩte. They declared redundancy and others closed indefinitely. Ĩĩ. Andũ acio mararĩ hau rĩ ona ũngĩheo mbeca cia mĩeri 3 rĩ no menya nĩ watuĩka disrupted. Ona ũngĩrwo nĩ gũkũrĩha mĩcara ya mĩeri 3 ĩrarĩ mbere rĩu rĩ mũndũ mwandĩke rĩngĩ na rĩngĩ nĩ akoragwo agĩte kĩndũ gĩtagwo sense of kũiganĩra wĩra-inĩ ũcio ũraruta koguo mũndũ akoragwo agĩka mathabu ma gũkũra ũngĩrwo wĩra ũcio nĩ wathira rĩ ndũhana njua kari ta ithuĩ iria itindaga gũkũ bara atĩ ndũkoragwo wĩrĩtwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgeka rũciũ koguo wĩka maũndũ maku wokĩra na rĩngĩ nĩ ũkĩraga na ũkaga gwĩka ũndũ ũkaringa ũkaria riũ ũguo kĩrĩa ũrathũkũmĩte ira nĩkĩo ũcomoragwo ũkĩrĩa. Ĩĩ. No mũndũ wothe mwandĩke rĩ nĩ akoragwo na thĩna mũingĩ mũno wa kũ readjust koguo ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ kũhinge na ũrĩa tũngiuga to bũrũri ũyũ nĩ witũ rĩ nĩ ndĩraiguire minister wa iganda gũkũ rĩndiũ-inĩ yanyu ĩtagwo Inooro FM wĩtagwo Lee Kinyanjui akĩaria ũhoro wa ũrĩa Kenya ĩtuĩkĩte destination njega ya makambuni ma kũigithia na ndĩreciria ndinona taria ma onakorwo nĩ mũrata wakwa Wamũthikĩrĩria ũraigua. Nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno no hau rĩ hau ndĩrĩ rĩu nĩ gũcuka gũtagwĩka atĩa Ĩĩ. ũtegũteo Ũtegũteo. na mũndũ ahũragwo aroretio nakũ Na mũciĩ. Na mũciĩ ngwĩciria nĩ mahĩtia kĩrĩa kĩratũma makambuni makorwo makĩremwo nĩ gũthrive Kenya rĩ nĩ tondũ wa definitely maũndũ merĩ. Wa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo harsh tax regime. O ũguo mũndũ ũcio arakwĩrire ti kĩndũ kĩnene, makambuni matingĩhinga. Bũrũri ta ũyũ wa Kenya rĩ, wĩna market ĩ tondũ tũkĩrĩ andũ milioni 57 na andũ arĩa mara consume indo icio rĩ, ũmenye for a market 57 million nĩ consumer 100%, tondũ gũkĩ na indo cia ciana, mũndũ ndangiuga ciana iti consumer, ciana nĩ consumer, actually ciana nĩ consumer imwe nene mũno. Koguo kambuni iria ciroka gũthondeka ta diaper gũkũ, kambuni iria ciroka gũthondeka tũthurarĩ, he tũthurarĩ twĩho othoni nawe tũtiagĩkĩrire, twagũragĩrwo tũirĩtu gathurarĩ aikara thĩ kagambaga pi wakamenya. Ithuĩ twarekagia ũguo ũthiĩte nyama. Bas, rĩu rĩ, nguo icio ciothe rĩ, consumption ya Kenya rĩ, ũngĩmĩrora wega rĩ, nĩ njega. Na secondly, gũkũ nĩ kũrĩ na history ya gũkorwo Kenya nĩ ĩhũthĩkaga ta second exporter market. Yani gũkũ nĩ kũrĩ andũ mokaga gũkũ gũthondekera indo magacitwara. Koguo Kenya nĩ Kenya to consumption. Actually, andũ arĩa mekĩte trade analysis na data analytics moigaga atĩrĩrĩ, Kenya ĩkoragwo na market ya, ũthikĩrĩrie, Kenya ĩkoragwo na market ya 600 million people. No ingiuga ũguo rĩngĩ no mage kũmenya tondũ twĩ million 50, no ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kambuni cithondekagĩra indo gũkũ cika import Europe, nĩ kũrĩ andũ cithondekagĩra gũkũ cika import America, gũkũ South Africa. So Kenya is a focal point, na no kũrĩ andũ mathondekagĩra indo gũkũ magacitwara China, cigathiĩ kũrĩa cikongererwo value cikoima. Koguo rĩ, Kenya is such an important market. Tũingĩ kwĩra thirikari atĩrĩ, tondũ tugire bũrũri ũyũ nĩ witũ, na thirikari ĩrĩa ĩkuo rĩ, ya mũndũ wetirwo William Samoei Ruto rĩ, andũ mende kana matiende rĩ, ĩkarĩkia wĩra wayo 2027. Gĩcunjĩ kĩa mbe gĩcunjĩ kĩa mbere, gĩcunjĩ gĩa kerĩ rĩ, okorwo mũtikenda rĩ, ithe hatikĩrĩ ona kanya ga gũcenjia. Na nĩ tũrakiuga atĩrĩ, to ũcio rĩ, onokorwo ndũgũkenda gũkĩrĩkia, nokorwo mwanake ũcio aragĩkwĩra injiri ĩrakĩhunjio rĩ, ũgĩthiĩ ũkĩhunjie one term, ngwĩciria nokorwo no ũtarenda. No rĩu rĩ, kũrĩ andũ aingĩ mũno maretikania na rĩrĩ na kuga thirikari ĩno no ĩcenjio nĩ maũndũ ta mau. Tũngĩmĩra atĩrĩrĩ, gatagatĩ gake na thirikari rĩ, we have a full government, na thirikari ĩrĩa ĩkuo ti ya mũgoma. Koguo gũtirĩ ũndũ thirikari ĩno ĩtangĩka ĩngĩenda. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, kambuni cingĩenda gũcokio Kenya na ciheo magũrũ ma kũ invest rĩ, no kũhe tax rebates na kũheana tax favorable environment ya kũrehe kambuni ciothe ciũke gũkũ. Kaĩ hĩndĩ ya Uhuru rĩ, na tũrarĩ gũkũ tũrĩ agima rĩ, karĩ kĩatũma nginya Google, Microsoft, Facebook na kĩ ciothe cirenda gũka gũkũ Kenya, tondũ nĩ gwĩtwo kambuni itiĩtagwo na kanua kana tugo professor, kambuni ciĩtagwo na rĩrĩ, I'm giving you a deal, Njenga, come Ya kweheria invest, magoti maya, marĩa. Na gũkũhe power. Uka nyita iratathi rĩrĩ, come and invest in my country, I give you power, I give you security, I give you tax rebates for 7 years, nawe ũnyandĩkĩre andũ. Kambuni cikeitĩrĩra gũkũ ũrĩa ũtarĩ wona. Koguo rĩ, bũrũri ũyũ ndwagĩte andũ ogĩ, na njugaga atĩrĩ, tũkĩrĩ kuo, mũthuri ũyũ haha wĩ haha na arĩa andũ marangĩtũrora, tũmenye ũguo bũrũri ũyũ wĩna andũ ogĩ mũno, ona angĩ mataragia TV-inĩ ta ithuĩ, no tondũ kĩgucagia na kayo rĩ, ithuĩ twĩ haha TV-inĩ twaragia rĩ, tũtikorwo twĩ nyenje na andũ matirĩ mamenya haha hatirĩ mũndũ ũtarĩ mũthomu wega. Njenga gĩthomo kwanza we itiga itanda kũmena ndigiri iria ũthomire na gũkũ UK, ndahota gũkwanĩka. Mũthuri ũyũ tũthomaga nake mabuku, andũ makainaina ũhoro wa ICT na ũhandi wa mĩtĩ, environment. Ũyũ akĩrĩ professor na nĩngenaga mũno. Professor, ithuĩ twakũrire tũĩ professor nĩ maũndũ merĩ, nĩ kagoti ka retha na mbuĩ haha nderu ciĩ na mbuĩ. Rĩu rĩ, this is an epitome of a university professor by excellence. Geithĩkai mũno nyũmba itũ harĩa hothe mwarũma, nyambĩrĩrie na maitũ kũngũ maitũ na hunyo waku wĩ kũrĩa kĩgumo, ũgeithĩke mũno maitũ, nĩ ngwendete. Na maitũ ũngĩ ũkĩrĩ harĩa Karinga wĩtagwo nyina wa Purity. Kĩgumo yothe kuma Kangarĩ, Kĩnyona, Kĩgumo, Mũthithi, Kahumbu, Murang'a County, Gĩkũyũ gitũ kuma huho ciothe, kĩrĩma kĩa Ngai, mĩtambũrũko ya Nyandarũa, irĩma cia Njahĩ, nginya nginya kũrĩa kĩrĩma kĩa Ngai. Inyuothe kũrĩa mũrĩ, tũrai na thayũ ũcio Njenga aragweta, mũtũre mwendaine, mũnyitanagĩre nake Ngai agakamuma thutha na akarathima njĩra cianyu ciothe. Mĩgendere yanyu ya ũmũthĩ ndĩgatuĩke ya mbĩa, ĩndĩ ĩtuĩke ya mũrĩmi ũrĩa inũkia irio ciana. Thayũ, thayũ, thayũ ma njambaĩra oi kũrĩa TikTok, kwĩna mwanake ũreita Simon Plumber, ndikana nĩ ũmuonete. Nĩndĩmuonaga. Simon Plumber. Tũkũmwĩta o mũthenya ũmwe nake tũikare nake haha ahingũre andũ maitho. Nĩ waigua mũndũ mwanake ũcio, ndikũkĩmwĩta mwanake to Na mwanake nĩ tũrĩa gĩtĩo mwĩte tu ti so nĩ ũkũmuona agĩtarĩria, waigua ũrĩa aratarĩria ũkeyũria, na mũndũ ũyũ no nyende oke anjĩkĩrĩre maĩ gwakwa, angatĩre maĩ ũũ. No nĩ kũrikana ũgĩtũhe story ya handũ endaga kũrĩma. Ĩĩ, andũ anjarie mũngiri gacari gareire plumber gĩthomo gĩake, skills ciake akĩrĩ kũruta maĩ haha ũtware harĩa. Kũmagata. Kũmagata na kũmatwara. Nĩ Point A to point B. From point A to point B, kana ũrekĩra apartment, kana nĩ mũgũnda, kana ũramaruta mũtitũ tware kũrĩa andũ maikaraga. It's the same skill. Nona kaũndũ kau wagweta, Njenga, sorry, tũtanambĩrĩria Ndaciaga ka story kau na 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 Kenothia. Plumber watutĩire wĩra rĩ mĩaka mĩigana ũna ta like 7 or 8 years. Agĩkinya handũ akĩambĩrĩria kũheo mawĩra manene mũno, magavana, county government, ya mũico rĩ ena gũkũ tũmĩtaga Ochieng Mũmbaru nĩ Mũnjaruo no meathomeire kũ nĩ wega hau wambe ũnyite Kisumu Polytechnic. So mũndũ wa skills. So niwe mwene rĩu agoka nyũmba ĩtanarĩka rĩ, rĩu wĩra wake nĩ wa rĩu gwĩkĩra plumbing yothe ciothe na matangi na kĩ. Mwanake ũcio nĩo twamenyire he bata wa mũthuri ũcio. Kĩnuthia wĩtĩkie kana ũrege, ndĩrethire plumber Njenga mwaka na kĩndũ, no rĩu mwanake nake handũ hangĩ akĩheo nĩ ũhoi rĩ, anga agĩthondeka gathĩna karĩho ga kĩoro katũkĩona anga mũndũ ũcio anga nĩaruta wĩra mwega. Njenga mũthuri rĩu niĩ ndĩ mũndũ mũkenu atĩ ona ndaheana ribaro wenda plumber no ndakora a year and 2 months itikuonania hena market kana ũcio ti market. It is a whole market. Nene plumber wakwetagwo mũthũkũmi. Wakwetagwo mũthũkũmi. Na ũngĩ no nĩ ũgũikaranga mũgĩkonana na mũthũkũmi tondũ Kũu nĩ appointment. ndĩanga apartment na ndĩkũna ndĩrunda ekuo ekũndũ guothe. Rĩu Njenga nĩguo tũtonye tabarĩra itũ tũngire tũrĩũkaga na karamu na karatathi na noguo tũngire Njenga ona andũ mahĩtwo no tũkerie Gĩkũyũ rĩ twarĩ kũu twagereire. Njenga twa karamu na karatathi twe TVET in Kenya ririkana twaugire ikinyĩte Nambe menya ta atĩrĩrĩ ngiri gũtirĩ igĩrĩ. ũtarĩ karamu haha nĩ wega andũ matikamene. Nĩ wega tuge atĩrĩrĩ Rĩu ndĩna kĩndũ gĩtagwo digital pen. Nĩ njũĩ ona ũrenda kũmakia. Ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ niĩ kũhũthahũthĩra tũramu tũtũ twa marangi ma mata atĩ gathira ũrainainio ũguthage guoko rĩ. Gaka no kagũre igoti rĩu karamu gaka ndĩna ko no kagũre igoti rĩu takĩra rĩu rĩ tũtonyere serious business results Njenga ũngĩrora tondũ tũbatiĩ kũrania atĩrĩrĩ remember twaikara na inyuĩ tuoranire atĩrĩrĩ tiga mĩkora Njenga ĩno ĩraumĩra bara rĩ nĩa ĩtu tiga mũkora tiga mũndũ nĩ aya magereire gĩthomo na tũkiuga tũgũkinya form 4 Njenga ũngĩrora kuma 2016 tondũ tũraugire atĩrĩrĩ ningĩ ona tũkweheria president ũrĩa nĩ tũgũcokacoka na thutha tũgũcoka nginya hĩndĩ ya Kibaki tuonie angĩkorwo thĩna ũyũ ndawa kĩndũ ta mĩaka 10 kana 10 na kĩndũ rĩ thĩna ũyũ ũrĩ ha. Njenga ũngĩrora 2016 rĩ andũ arĩa magĩire C plane and below 2016 marĩ 84.59% of the total population ya ciana iria ciĩkire kĩgeranio tondũ hĩndĩ ĩyo ciana zakĩrĩ ciarĩ 2016 ciarĩ ciana 500 ma 74 Iria ciekire na form mbeca four. igũrũ iria ciekire form 4 iria Njenga ciagire C plane coka na thĩ rĩ they are Arĩa mataqualify 84 gũthiĩ university. koguo marĩ ciana 400 nĩ wega wandĩke hau nĩguo andũ matikũrĩre ini aya me bara andũ 400 ma 88,150 ĩyo nĩ 84.59% Didn't qualify to the university. arĩa maqualified gũthiĩ kũrĩa Karanja rĩ it's only 15.41% aya mena A na ĩ na icio nĩ ciana 88 929 acio nĩo magĩire C plus. Twacoka 2016 no tũke na mbere mũngĩnjĩtĩkĩria 2017 rĩ kwenda ciana 660 204 ciana iria Njenga ciagĩire C njoka na thĩ iria itaqualified gũthiĩ university ciarĩ ciana 590 131 koguo nĩ 88.31% ciana ciathire university ciagĩire C plus gũthiĩ na igĩthiĩ kũrĩa Karanja rĩ nĩ 11.38% koguo no ũthiĩ ũguo ngĩcitaraga na icio oya wathiĩ 2018 Njenga rĩ kwena ciana 660 204 ciana iria ciathire university ciarĩ 90 377 acio nĩo magĩire C plus and above ĩyo nĩ 13.69% arĩa Njenga mataqualifyire marĩ ciana 569 824 ĩyo nĩ 86 ndĩrenda ũthiĩ ũkĩonaga 86.131% ingĩaga gũtinda ngĩthoma rĩ no njũke 2020 we nĩ gwĩtwanaga 2023 2020 rĩ kwana ciana 800 ma 80 no 2022 ciana 800 ma 81 416 ciana iria ciahĩtũkire ikĩgĩa C plus gũthiĩ na igũrũ wa only 19.03% koguo no ciana 173 345 na nona ndaruga mĩaka igana ũna for purpose of discussion ciana iria Njenga itakuo iria ciagĩire C njoka na thĩ ciarĩ ciana 700 ma 8 074 koguo nĩ 80.97 Percent. Koguo nona 2022 80.97%, 2021 82.51%, 2020 80.97%, 2019 81.96%, 2018 86.31%, 2017 88.31%, 2016 84.59%. Yuma deliberate niki harĩa Uhuru akinyia 2023 rĩ Ruto ndagĩũka 2023 2024 2025 rĩu Njenga rĩ ũngĩkasa mtoto ya ciana icio nĩ cigana Nĩ milioni ĩtũkĩũranie nĩ 5. Ndĩrorete 5. irote 5 na mbeca iria igũrũ ndũnongerera rĩu cia 2023 na 2024 na ũkĩreke 2025 na he data so nyingĩ nayo ĩho ya arĩa tũreleasire kuma primary school na arĩa twa release kuma high school. Secondary, yes. Haha gatagatĩ hena aingĩ mũno dropouts. Ti othe mathiaga secondary. Arĩa maraumire arĩa Njenga rĩu mararĩ a mwaka ũyũ rĩ nĩguo tũhote kũnyitithania discussion ĩyo And that is wega 2024. Ĩĩ rĩu arĩa mararĩ 2024 rĩ Njenga rĩ ciana iria nacio ciarĩ kuo rĩ mwaka ũmwe tu Njenga toto iria ciĩkire form 4 ciarĩ ciana 962 512. That is very high number. It's the highest so Na far. andũ aya mathire kũgĩa acio rĩu tauga ona maqualifyĩte ĩyo ĩrerwo kĩndũ 19 or 18% rĩ Njenga wakora acio 42 acio maqualify gũthiĩ university nao rĩ nĩ marega rĩu rĩa athuri rĩ icio nĩcio tũraugire mũndũ araikia mahiga na acio tina acio nĩ wĩra wao no tauga nĩ mũndũ nĩ akinya form 4 Tondũ mĩaka 2024. ike ngũtũmĩre Kauga 2024. rĩu Njenga rĩ kĩu nĩkĩo gĩathĩ acio nĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ ciana citũ ikinyĩte form 4 na ihana ũguo atĩ o mwaka o mwaka Njenga kĩgeranio o gĩothe nginya 2027 ona maranegena gũkũ icio nocio ciana iria mũgakora ona 2027 nĩ Njenga rĩ ũgakora less than 20% nĩo magĩa C plus gũthiĩ na igũrũ angĩ nao warũrũngano ũyũ ũngĩ rĩ na gũthiaga kũ Professor tereke twanjie nawe tutanoka ta twĩre hinya kana kaliba ya andũ arĩa maragũkora tondũ nĩ njũĩ nĩ ngũririkana ũkĩnjĩra weciririe ona wambe ũcoke harĩa wehere kũrĩa kwa masters ũcoke kũrĩa aya maraingĩra year 1 nĩguo mũcemanie nao wanjie kũmatũra mĩtwe wega ta twĩre kaliba ya andũ arĩa tũrarehe ona tũkĩgwetaga C ici ciothe na A na B ici ciothe. Thank you Njenga. Tareke itanoka hau rĩ ngegwete kaũndũ itekwenda kore njoke njuke wa kaliba ĩno ĩroka university. Mũthuri ũyũ akĩgweta kuma harĩa 2016 rĩ na niĩ ngũrutithanagia 2016 ngarutithania na 2003 hĩndĩ ĩno Mwai wa Kibaki aroka ngwĩka ithabu rĩu tondũ Mwai wa Kibaki oka rĩ githĩ tiguo okire na ũhoro wa free primary education ndienda ĩtũtanoka aya a university namba ici tũragweta nyingĩ cia irarĩ njĩra kuma 80% arĩa mataroka university ririkana that is very heavy investment the nation has put ĩgĩthomithia mũndũ ũcio kuma primary gacoka ĩkamũringia secondary acoka rĩu akinya haha akorĩra na nikĩo wonire thirikari at some stage nĩ yeciririe reke twanjie kũharĩria our TVETs tondũ TVETs na these other tertiary institutions ina capacity nene ya kuabsorb andũ aya gũkĩra university. So thirikari nĩ ĩra make some moves but it can move very slowly. Na nĩkĩo ũrona that underutilized energy yagĩte nĩ maĩ marĩa tũkwaragia ma mũgũnda yagĩte kũhandwo wega or to be nurtured no ĩtuĩke very destructive tondũ rĩu andũ aya ti arĩa a gũthiĩ kũmakia nĩ tũrathandũra njera citũ mweka atĩ nĩ tũkũmũhũra. It's very different. No, the fundamental issue nĩ rĩrĩ nĩ twagweta ũhoro wa skills iria tũracaria ikaga he handũ ndenjagĩrwo tene na haha Nakumatt Lifestyle nĩ yakĩhingirwo he hĩndĩ ndathiĩte ho o ngenda kwaria ũhoro wa quality. He hĩndĩ ndathire ngĩkora mũthuri mũkũrũ mũno akũrumanĩtie ite ici cia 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 kwenjwo rĩ gĩkurumanĩtio gĩthambio bearing. Ona ndiamenyaga nĩ gĩtĩ gĩgĩkurumanie. Mwanake ũrĩa wanyenjaga nĩguo anjĩrire nĩguo na mũthuri ũyũ tũramwetereire 2 weeks nĩgetha ahote kuoneka gũka gũtũthondekera gĩtĩ gĩkĩ tondũ gĩtingĩhutio nĩ mũndũ ũngĩ. Na gũka gũkũ gũgĩkurumanio ũguo ararĩhwo 8000 shillings. Nĩ kwarĩ ngĩtira 2012. Atata. 8,000 nĩguo atige mĩhang'o yake industrial area oke athondeke gĩtĩ kĩrĩkũ. Na ithuĩ tũkurumanagia nyũngũ na ũkahũrwo. You see? Rĩu rĩ ndĩrenda kuga nĩguo ngĩenda ndarĩkia kwenjwo rĩ ngĩmwarĩria. Reke njĩra kũrĩa akoragwo industrial area kũrĩa arutaga wĩra, arutaga tene na railways na kadhalika, nekĩire diploma Kenya Poly. The University Kenya Poly. No amũrora mĩaka rĩ ndagĩte 65 gũthiĩ na igũrũ. Wow. Waria ũhoro wa 2012. Waria ũhoro wa 2012. Now ũguo ndĩrenda kũgweta namba ici twagweta cia 80% and so forth matanyiti nginya ũrĩa warĩ na D minus. No nginya tũrĩcenjia meciria maitũ tũrore that as a resource. Yeah. Na twĩcirie ũrĩa tũngĩmĩhũthĩra. Ũguo gĩthomo nĩ kĩrenda kũinamanio upside down, gĩthĩnjwo, kĩrivisitwo, na nĩ ngũgweta wĩra ũrĩa andũ aya mangĩruta. Tũke kĩrĩa kĩrĩa ũnjũririe kĩa aya marangora university. Ndakwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ ndakoretwo mũno ngĩthomithia masters and PhD level. No nĩ twakoraga mũndũ oka master gwĩka masters rĩ, wamũthikĩrĩria mũkĩaria ũkarigwo ka ona ũkamũria ĩka wekĩire bachelors kũ. Nĩ mũhĩnju mũno. Nĩ kũhĩnja. Ũkenda kwenjenjera. Nĩguo ndacokire undergraduate. Undergraduate ngĩmĩcoka rĩ, ndarũthagĩrĩria ciana citũ ikĩgraduate. Ĩ tondũ tũcelebrataga haha nĩ mathiĩ university, ndĩrenda kwaria cararũkũ. Ngamarora ũguo twĩ harĩa pavilion makĩgraduate. Wamarora mothiũ mao ndũrona mũndũ mũkenu. Hatirĩ ũkengu. Ĩ ũrĩa mũndũ angĩrakũngũĩra nĩ areka atĩa? Oka kũinia thũmbĩ. One. Tondũ tene graduation kwanja ona kũingĩra university yarĩ celebration. Rĩu haha nĩ ũrona ciana nĩ kũrĩkia irarĩkia. No itukĩte. Ĩno nĩ no matukĩte ithithi. Tondũ ndaramenya now what. Na matarania. Nĩ ndoima. Na nĩkĩo wonaga ona rĩmwe moima ũngĩthiĩ hostels ndũkoraga ithirĩte arutwo ta hau Juja, around Juja nĩ ũkoraga kũrĩa gũtirĩ kũrĩa matigari tingĩ mainũka, tingĩ mainũka. No no ũngĩthikĩrĩria wega ongorwo nĩ ũthomaga magathĩti rĩ, kũrĩa ũtwaga nĩ tũmwe wonaga ũgacoka ũkaigua bengi ĩyo ĩhakirwo nĩ arutwo na sometimes former students. Nĩkĩ? Nĩ tũkumĩtie mũno ũhoro wa credentials na kaũndũ kau nditigaga ndigatigaga na thutha. Credential atĩ ndĩna degree cigana kana ndĩna you know nĩhĩtũkire na first class honors na kadhalika. Tũgekĩrĩra ũndũ ũcio mũno tondũ nĩ carry over, nĩ hangover ya structure ĩno ya gĩthomo ũrĩa yathondeketwo nĩ mũthũngũ. Na nĩwe mũthũngũ nĩ acungaga mũno kuma harĩa intermediate agoka acungĩte atigwo na ka elite karĩa ka absorb in the civil service. No akorwo na ndungata cia kũruta wĩra iprocessetwo kana ika brainwashwo nĩgetha i fit in the colonial ngombo cingĩkĩrĩka nyororo. Exactly, itegũ complain. Na nĩkĩo wonaga tũgakumia rĩu certificate ici woima nayo wa graduate rĩ, ũkamenya now the society owes me a job. Rĩu wĩra waku nĩ kwandĩka ma application ũgĩkaga atĩa? Ta rĩu kũrĩ amwe ona mandĩkaga CV ĩmwe agĩikagia makambuni tofauti. Na nĩ o wĩra wendaga CV yaguo nĩgetha ĩkũbiti wĩra-inĩ ũrĩkũ. Thĩna ũkoretwo wĩ rĩrĩ na nĩkĩo ũrona na tũngĩaga kũ correct right now arĩa athuri tũracirana nao handũ makiuga dialogue ĩno baba aretagia rĩ conclave. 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 Makiuga nĩ thĩna mũtheri. Ndĩramera atĩrĩrĩ, I agree with the dialogue but not the content. Dialogue ya gũcira maũndũ ta marĩkũ? Ndereti ti njũru. Ndereti ti njũru, content nĩyo kĩrĩa kĩrarĩrĩrio nĩkĩo thĩna. Tondũ mwana aingĩra university, aingĩra secondary, twanjagia kũmũharĩria gũkahĩtũka KCSE arĩ form 1. Na ciana ici nĩ ciũkaga university ena A, no mũgĩkinya wiki ya kana in the semester, na nĩ mũgũthiĩ nginya week 14 nĩgetha eke kĩgeranio week 15 and 16. Mwĩ wiki ya kana agakũria kana no muonere tũ past papers tũrĩa angĩharĩria, tondũ amenyerete kũ process ageka kĩ Kĩgeranio. Ngamwĩra ona korwo ndĩ nacio ndingĩkũne, ndekũne. Ũrenda past paper ya gwĩka atĩa? Haha tũtiracindana nũ goka namba ĩmwe, nũ goka igĩrĩ. Wĩ haha To gain to get the knowledge. right, to gain knowledge na skills cingĩka atĩa na ngũhingũre meciria ũguo. Na korwo ndĩna maratathi wabici ma past paper, ona ndingĩiga, ndingĩkũne, nigetha wĩ haha nigetha wĩke atĩa? To broaden your mind. Rĩu magĩũkaga mũndũ akahĩtũka, mũciari nĩ ararũmĩrĩra, nĩ arahĩtũkire, rĩu e second year, rĩu e third year, rĩu e fourth year. Mwana ũyũ agakorwo maũndũ marĩa kaingĩ athomete, tondũ niĩ ndĩraine ya business and management sciences, nĩ ũramwĩra ũhoro wa money order, rather money order, kana kĩndũ ta LPO, no acionaga mabuku-inĩ, no ndarĩ agĩa na experience tiga ka attachment rĩmwe agĩaga harĩa third year or fourth year ka mĩeri 2 ĩrĩkũ angĩ solve na akĩ provide the solution rĩ one kĩ ya kũrĩa. Kanyamũ. Ya kũrĩa. Reke ngwĩre kaũndũ kamwe twa ignoire. Ta rĩu he ciana cingĩthiĩ gwĩka research kana attachment, ingĩtua kũmatwara kwĩ, nĩngeragia kũmanyitithania na na makambuni, na through institutions ta Chamber of Commerce and Industry, a very nice platform. Ngamera value yaku ndĩkuoneka Safaricom, ĩkuoneka gwĩ these SMEs. Ta rĩu harĩ group ndĩ nayo ya bachelor ya business information technology, BBIT. BBIT. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, these small and medium enterprises no ciremwo nĩ kwandĩka mũndũ wa IT full house, full time rather, no ũngĩthiĩ kuo on internship ũgũ solve problem na wonanie value yaku. Na mũico wa ũhoro rĩ, handũ ha wandĩkwo nĩ gaka gakambuni kamwe gakũrĩhaga ngiri 20 rĩ, no ũhote kũ provide services gwĩ kambuni several. As a consultant. As a consultant ũngĩnyitana na kĩ. No agĩthoma kũrĩa kĩrathi rĩ, nĩ athomithirio ũhoro wa consultancy. Rĩngĩ consultancy twĩciragia nĩ andũ a masters, nĩ ũndũ wa harĩa ha gũkumia na kũgoca qualification maratathi instead of resourcefulness ya mũndũ ũyũ akĩrĩkia gĩthomo. Na twagetete haha last time, nĩguo na ngurubu ici ũrona ikĩũrũra na ikamisuswo nĩ our whatever The politicians. Politicians. Ndĩrakwĩra tũngĩciria ũhoro wa kũ-focus on village economies, village economies, ndĩrakwĩra nĩ andũ tũngĩthiĩ gũcaria DRC akũruta wĩra Kenya. No nginya our attitude and perception towards resourcefulness ĩcenjie. Ta rĩu gũtirĩ gĩcagi gĩtarĩ na primary schools, for instance. Ũngĩrora indo iria ihũthĩkaga in a primary school, nĩgetha tũtikoneke tarĩ o kwaria tũraria academics, cukuru ĩngĩkorwo na ciana roughly, nĩ tuge on average ciana ta 800 kana ona mau 500, mwana ũyũ angĩkorwo no anyue gĩkombe gĩa cai kana gĩa ũcũrũ rũcinĩ rĩ, in the morning, acoke arĩe lunch, mwana ũyũ nĩ ekagĩra uniform, uniform wĩna shati na burana na kĩnyatha na Na thogithi na na iratũ. Thogithi na iratũ. Indo icio rĩ, no tũremwo nĩ gũikara thĩ twĩcirie itikiume within that locality ya harĩa cukuru ĩno ĩrĩ. Na wanaigua kaingĩ ngiuga atĩrĩrĩ, cai ũyũ ekũnyuaga rĩ, tarĩu nĩnyonaga thukuru imwe irĩ ng'ombe cigĩte atĩ nĩ cia kũruga cai. Mission statement ya thukuru ti kũiga ng'ombe and such things. Niĩ ĩyo concept ndimĩtĩkĩtie. Kai community ĩno where the school is ketangĩ produce iria rĩrĩ, ĩkarehe ĩkendia, ĩkarehe ĩkendia, tondũ wathondeka market ya iria rĩrĩ rĩ, Nĩ wathondekera mũndũ ũngĩ ũngĩiga irio cia ng'ombe cia kwenderia andũ arĩa marakama arĩa mararĩithia. Nake ũyũ ũrarĩithia rĩ, harĩ o andũ matarĩ mũgũnda mangĩgũra thumu gũkũ matwarĩre mũndũ ũrahanda. Ũrahanda kĩ? Arahanda marigũ na mboga na waru na ngwacĩ na ndũma. Nĩgetha thanji ĩno ngũkwĩraga rĩ, ndĩgakorwo nĩ mbembe iriuma gĩtarĩ kana across the border Tanzania kana Uganda. Akorwo marigũ marĩa rĩ makonsumaga thumu ũyũ ngũgwetaga rĩ, is an ecosystem. It is. Marigũ maya rĩ, mburuti ici citũ ciarĩmire itũraga na cobwebs tondũ nĩ ciagire akombori rĩ, kũu nĩkuo tũngĩkorwo na tũ mini industries irathondeka iragarũra mũtu ũyũ wa marigũ rĩ na wa ndũma na wa ngwacĩ rĩ, tũkatukania nutritionally na managu na kĩrĩa kĩngĩ, ti cia kwendia ikatwarwo thukuru. Tũraoscillate na the basic human whatever basic needs igatwarwo cukuru irĩkũ. Kuma hau nĩho andũ arĩa mekwandĩkwo, arĩa nĩho andũ mekwandĩka. Ngurubu ici ũrona ikĩũrũra na gũkũ rĩ, nĩcio igũkorwo ikĩruta wĩra mafactory marĩkũ. To hena ũhoro wa logistics ya kũrehe marigũ buroti na kũruta mũtu ũyũ twarwo kũ, tondũ ciana icio no nginya irĩka atĩa irĩrĩa, na nginya nutritionally rĩ nĩ ya improve. Kwa ciako nĩ yathira. No na gũcaria funding ya gwĩka maũndũ maya no yoneke from development partners. Of course. Na indo ici ciarĩo thukuru nocio irĩcoka irĩo nginya mĩciĩ. Ũguo indo ici nĩ irĩkinya handũ iratwarwo thukuru igacoka igatwarwo matuka-inĩ marĩa me around. Ngũgweta ũhoro wa cukuru ĩmwe. Uniform rĩ, uniform andũ aya ndũĩ no mathiaga gwĩka ũhoro wa tailoring. Andũ aya no mangĩmobilizwo na no policy ya rĩrĩ, gũtirĩ mwana nĩ arĩcenjagia uniform every year. Na no marakĩneneha-inĩ. Na no marakĩneneha. In fact ĩyo nĩ stage ya gwĩka atĩa. Ningĩ kahũra nĩ karaikia matatha. Exactly. Kũgũrũ no karanora. Exactly. Ũguo nĩ wathondeka thoko ya kĩ? Ya nguo. Ya nguo ici. Na nguo ici nocio irĩtũma nginya industries ta citũ cia cotton and so forth ciĩke atĩa? Revival. Ũguo tũngĩhingũka maitho tũngĩhota gwĩciria critically. Na tũmakio nĩ kũrĩa numbers ici mũthuri ũyũ atũrehera igũthiĩ, tondũ twaci-ignore nĩ tũrona signs, tũtingĩhota kũ-ignore these groups again, twende kana tũtiende. No nginya to find a way of accommodating these numbers. Na rĩu tũngĩcoka to move from the primary to the secondary schools to the TVET universities, TVET and so forth, thoko twĩnayo ya maũndũ maingĩ mũno. No thĩna ũkaga rĩrĩ, na nĩ ngoretwo especially thukuru-inĩ, bodi-inĩ, nĩ ndathiaga gũcaina ceki, no ndarora ya mũndũ ũrĩa ũrarehire mbembe rĩ, ngona rĩtwa rĩake ona ndingĩhota kũ pronounce. Ti wa kũu. Njũragie principal atĩrĩrĩ, ceki ici tũcainaga rĩ, nĩ cigana tũneaga andũ haha itũra, haha around. Kaja andũ rĩu mũndũ ũmwe kũrehe mũkebe, kũrehe quality rĩmwe nĩ ĩtũngĩmonia thĩka harĩa agathiĩ kũgũra mũtu, arehe tũmũnengere ceki arĩ we. Tondũ ndacokire kũmenya he kambuni rĩa Mũhĩndĩ na nĩega nĩ ahũri a biacara, maturere na turera ta 20 iria ithiũrũrũkagia macukuru mbembe na mboco na kĩ. Tũtecenjia na tũmĩkĩre policy atĩ consumption ya supplies iria ciĩ haha kĩndũ ta 50% is also whatever locally, tũkĩbuildaga capacity ya the locals. Tondũ ũrĩa ndonaga thukuru yekaga nĩ yekagĩra tũposta na kũu buroti-inĩ, nĩ tũrenda kĩna, ti gwĩkĩra posta, thiĩ in the local kanitha, thiĩ kwa chifu nĩetane baratha na atarĩrie kũrenda na cooperatives and so forth, build capacity nĩgetha na nĩgetha mũndũ ũyũ arĩkia cukuru rĩ, ndakokae kũrĩra Nairobi atĩ no kũu kũngĩoneka mawĩra. Tondũ mawĩra mamwe marutagwo ona Nairobi ĩno nginya nĩ arĩa mena marĩkĩtie those degrees. Ũngĩoya karamu na karatathi harĩa andũ, githĩ nduonaga UN ĩgĩthiĩ na gũkũ Mathare atĩ nĩkuo thĩna ũrĩ, ũrĩ wona mokĩte buruburu ndũngĩmona tĩ moka gũteithia kũu. No ũngĩnyita ũngĩ interview aikari a Buruburu na muoe karamu na karatathi kuma harĩa mũcara-inĩ wanjie kũruta, wanjie maruta. There are so many employed people who are poor. Yes. Kũu nĩkuo thĩna Kũu nĩkuo thĩna ũiyũire. Na matirĩ mweri. No matirĩ, ona gũtirĩ mũndũ wĩciragia ũhoro wao. Na metagwo urban poor. Urban poor, urban knowledgeable yet poor. Na nĩ mwandĩke, tiga rĩu ũrĩa ũtarĩ wĩra, nĩ mwandĩke. Na egũtũra ũguo nginya rĩrĩa mĩaka ya kũritaya agĩkinya mũciĩ, na rĩu nginya hinya nĩ wonire. Mayo nĩ mathirire. Rĩu tũtangĩciria gĩthomo gĩkĩ tũraria ũhoro wakĩo, twambe twĩcirie Kenya ĩrĩa tũreciria in the next 50 to 100 years ĩgũgakorwo wĩ bũrũri ũhana atĩa, thĩ ĩhana atĩa, nĩgetha tuone atĩrĩrĩ. Ndũ ndaiguaga mũthũngũ akiuga rather the applies ona kũrĩ ithuĩ, ũngĩkorwo ũtaramenya kũrĩa ũrathiĩ rĩ, gũtirĩ njĩra ĩtangĩgũkinyia kũu ũrathiĩ, tondũ ũrĩmenya ũrĩmenya wakinya ũguo no woe njĩra o yothe. No the moment twamenya nĩkũ tũrenda gũthiĩ as a society, as a society, tũcoke rĩu twĩkĩre mikakati, na nĩguo mabũrũri maingĩ mekĩte, na twĩna maingĩ mũno haha Southeast Asia tũngĩruta namo. Ndiũĩ kana twĩ hakuhĩ gũikĩria. Ĩĩ, nĩ ndĩrona tũtigĩtie ndagĩka cigana ũna. Okay, reke tuoe rĩrĩ, tugire kwĩna TVET rĩu kĩndũ 2000, toguo ũhoro wĩgiĩ kwanyu Jomo Kenyatta ĩkethiĩ ĩgĩthiĩ, nĩguo tuge institutions. Njenga tũgĩtara na mũthuri ũcio ndĩramũrire atĩrĩ, so what informed mũtindĩke mũhe arutwo aingĩ andarĩire mathabu Njenga wa karamu na karatathi. Kisii University ĩngĩheo ciana 16,000 rĩ, nĩ kuga atĩa? Wa mbere ndĩrĩ na hostels, tondũ admission ndĩkoragwo ĩrĩ under bed capacity. It has been detached. Hostels rĩ, nĩ mbia cigana Njenga? Hostel kega marĩhaga 4,000 o mweri karumu, na mũko mũrĩ atatũ kana ana. Na ndĩrona ta tondũ nĩ aciari marĩha rĩngĩ tau ta ũngĩthiĩ ta KU ũkĩre mũkĩra ũrĩa ũngĩ rĩ, Kijani kwetu na arĩa angĩ nĩ ta mbeca cigana? 7,000. 7,000. Onake tũcige 10 kwa mũhiano for purposes of discussion. Kwa per month in 3 months tondũ itio mare na mwarimu na mũciari oya nyũmba ĩyo Njenga rĩ, aikaraga nao mwaka nginya rĩrĩa ũkarĩkia, tondũ arĩ kiuma. Convenient. So 116,000 times 10,000 nĩ mbeca cigana? Icio nĩ milioni 160. Katatara nĩ mbia cigana? Wauga 16,000. 16,000 times 10,000. Milioni 160. Koguo o mweri kĩnuthia rĩ, nĩguo tũtonye, nĩ koguo institution tũgũcitũmĩra atĩa gũtongia matũra kũrĩa. Haya, ciana ici tondũ nĩ irarĩa rĩ, mũndũ wĩ university rĩ, arĩaga mbia cigana mũthenya? Ntuge na 5. Tondũ nĩ ũkũrĩa kĩroko, na ũrĩe mũthenya, na ũrĩe 500. 5. Coka oho Njenga. No nĩ kũrĩa ta ngũkũ, ũrĩte 5 warĩa ta ngũkũ. Hau warĩa kĩndũ kĩa raithi mũno. 500 rĩ times 16,000 take. Ĩgoka milioni 8. 8 million. Koguo ũngĩcoka rĩu ũcoke ũmultiply times 30. Tondũ ciana icio ciĩ kũu. So 8 million times 240 million. So in a month rĩ, hena milioni 160 ciga thĩinĩ wa economy, na icio ingĩ nĩ the local economy ta multiply harĩ mwaka ndoka mbeca cigana? 4.8 billion. Now kĩnuthia no na mathabu nĩ ndekĩte. Rĩu tũbatiĩ kũrania atĩrĩrĩ, ona andũ makĩhũraga wa bĩbĩ rĩ, na mũthuri ũyũ agĩtengia conclave ici ciake rĩ, naigua kiuga rĩ, nĩ tũkũgĩa na institutions ici citũ kwĩyũria ciũria icio. Ũtongoria ũrĩa twĩ naguo rĩ, nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩ-address maũndũ mamwe ta macio. Twĩna nyamũ ta ĩno Njenga, Kabete nĩyo yanyu ĩna ciana nyingĩ mũno haha. Kũrĩa kwa Kabete. Is it 16 or 16,000? Kabete National Polytechnic. Twĩna Nyeri Polytechnic, twĩna Mũkũrwe-inĩ, twĩna Thĩka. Conversation ici rĩ, ici ndiona ta economy ta yokĩra yagĩthiĩ. Of course. Of course. Nĩ rĩa atongoria aitũ marĩona maũndũ na njĩra ĩyo kĩnuthia. Atĩrĩrĩ, one, na nĩ wega wĩte mũthuri ũrĩa ũtongoragia Kabete National Polytechnic, wĩtagwo Mũcemi. He Mũcemi na harĩ ũngĩ anga wĩ Nyĩrĩ. Na ũrĩa Nyĩrĩ wĩtagwo Mwangi. Athuri acio erĩ rĩ, nĩ ndutĩte wĩra nao, na rĩrĩa ndarĩ ministry nĩo marĩ maitho makwa. Ndihenanagia, ndiarĩ mũkabira. No rĩrĩa ndaikirie maitho TVET sector ngĩona athuri arĩa mangĩhota kũmbũkia ndege ĩyo rĩ, ndoire athuri erĩ, Mwangi Na mũndũ wetirwo ũyũ wĩkuo na ngĩkĩgeria Na harĩ kwĩtagwo Kĩmemia. Na rĩu nĩ manenehete mũno, tondũ hĩndĩ ĩyo makĩrĩ tũnyamũ tũnini. Mwangi akoragwo Mĩrũ, nake mũthuri ũyũ akoragwo Mũkũrwe-inĩ. Na athuri acio ngĩrora wĩra ũrĩa marutire kũrĩa marĩ, ndiamoire nĩ kũmenda, ndamoire nĩ wĩra ũrĩa mararuta nĩguo matũteithie ta thirikari kũũkĩria methe makũhe ũhoro wa local economy. Ta reke nyambĩrĩrie nguga maũndũ matatũ matatũ njokere tũhingĩkĩrie mburĩki. Na wa mbere nĩ atĩ all over the world, njuge na gĩkĩngeno njoke ndaũre, the primary purpose of any education is to make you think. Andũ aingĩ meciragia ũrathoma ũgĩe wĩra, ũrathoma ũhote gũthoma. No the primary purpose ya gĩthomo kĩrĩa kĩoimire Greece, the civilization, invention of civilization from Athens, nĩ atĩ Socrates na Aristotle na Plato na Pythagoras ma discover western education in philosophy, logic, mathematics na maũndũ mau mangĩ mothe nĩguo hakiri ciũkĩre kuma dark ages. Tondũ mwana agĩciarwo ũguo, although nĩ gũkĩrĩ theories cia evolution atĩ the mind evolve over time, mwana agĩciarwo ũguo akoragwo e nduma-inĩ, na nĩyo psychologist metaga tabula rasa. Atĩ wĩ nona karatathi ta gaka, actually in psychology rĩ, this is tabula rasa. Mwana agĩciarwo akoragwo ahana karatathi gaka. Clean slate. Clean slate, actually that's a tabula rasa ni Latino. Latin language, English ni na mundu uyu urijikaga hau tondu ni ekunina. Tabula rasa ri ni kuga clean slate. Uhana ugiciarwo. Ni ithe twambagiriria kwandika mwana akambiririo ni nyina wacha, baba, tata, mama. Ni meciria murandika. Gacoka gathie gakerwo ni kuri Ngai na ni kuri ngoma, ni kuri iherero na ni kuri mwaki na ni kuri thi. Maundu gatoi gakambiriria kwandikwo Ngai, ngoma, shaitani, ndaimono ciathire ciaikũrũkire. Gacoka gagathiĩ thukuru gakandĩkwo mathabu, gĩthũngũ, gĩthweri. So meciria ma mũndũ rĩ makoragwo me dark ages agĩciarwo. O ũrĩa athiĩ exposed knowledge rĩ, athiaga meciria magĩte na ũtheri, mathiĩte mathiĩte na ũtheri. Ũtheri ũcio rĩ, the end for that light, mũico wa ũhoro wa ũtheri ũcio nĩ kĩndũ kĩmwe, to help you think. No nĩ maũndũ ma mario nĩ mũthuri ũyũ wĩ haha, nĩ ndamathikĩrĩria ndeyũria narĩ korwo nĩ rĩrĩa ndakĩrĩ na bendera no mũthuri nĩ tũngĩatwarananga, tondũ maũndũ mau aria rĩ ndĩrabatara kũmoya ndĩ ministry, ndĩmwĩre policy iria tũthondekete ta ministry, ndĩmwĩre mũthuri mbeca nĩcio ici tondũ thirikari nĩ ĩrĩ mbeca, ndĩmwĩre timu nĩyo ĩno mĩtongorie njũkĩrĩrie matũra maitũ ma Gĩkũyũ. The late governor wa Nyĩrĩ rĩ, ũrĩa wetagwo Wahome Gakuru, Wahome, Dr. Wahome Gakuru rĩ, niĩ nowe governor ũrĩa ndĩndekĩra campaign Nyĩrĩ. Na Wahome ndoimire gwitũ ngĩthiĩ kũmwĩkĩra campaign tondũ Wahome mũmenye ambĩte gũtongoria Vision 2030 atana transition siasa. Rĩu rĩ kĩrĩa atũraga ena bata nakĩo mũno rĩ, tũngĩcemania gũkũ Nairobi rwa Kabete, arĩ anoke athomithagia business, doctor of I think business management. Mũthuri ũcio atũraga oigaga no ende gũgacenjia Mount Kenya. Na ti Mount Kenya ũguo andũ metaga kingpins, atĩ Kenya kingpin gũkũ ũrutagĩrwo thuruarĩ nĩ andũ magĩkoinamĩrĩra. No ndauiga endaga gũcenjia Mount Kenya economics, na nĩwe warĩ first and maiden chairman wa CEREB, County Central Kenya Economic Block. Na tũgĩikara thĩ nake anjĩraga atĩrĩrĩ, ta rĩu rĩ twĩna reri ĩmwe yumĩte Mombatha ĩgoka ĩkahũka ĩgathiĩ Naivasha, nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩgerete Ngirigiri ĩgathiĩ ĩkaingĩra Naikuru na ĩgathiĩ. Kĩũria nĩ gĩkĩ, no tũgirĩtie kũgucia branches ya reri icio ĩgwe Karau, ĩgwe Ndaragwa, ĩgwe Kinangobu. Indo ici citũ rĩ tũciumĩrie tũcirehe haha Nairobi, tũcoke tũcikũrũkie Mombatha, tũciohe tũcithiĩ. No ngirĩtie Nyĩrĩ reri yambatio nginya Mĩrũ tondũ mabu ciorĩire na nyukie. No no ngirĩtie kanyamũ kambatio nĩ nginya county government, kambatio kanini na nĩ kilomita itakinyĩte 70, kambatio nginya Mĩrũ, kau kangĩ rĩ kagucio kidogo Isiolo, kau kangĩ kagucio Nyĩrĩ, kau kangĩ kagucio Kĩrĩnyaga, kau kangĩ kagucio Embu. Atĩ tũkorwo twĩna interconnectedness ya railway system tondũ infrastructure is key. Tũgucie reri. Niĩ ndathikagĩrĩria mũthuri ũcio ĩ, na nĩ wandirikania mũthuri ũcio professor. Koguo niĩ ndingiuga nĩ tũkorwo twagĩte meciria ta bũrũri. The primary problem ĩrĩa tũkoragwo nayo Kenya na Gĩkũyũ gitũ, na ndigatiga kuga ũguo nĩ kaba ingĩmenwo, thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene mũno Gĩkũyũ-inĩ gitũ na bũrũri witũ wa Kenya is squarely a problem of leadership. Ti atĩ tũtiagĩte skills, tũtiagĩte knowledge, na tũtiagĩte aruti a wĩra acio tũrauga ona andũ anini mathomete, no tũtirĩ na mũndũ ũraciria futuristic. Tũtirĩ, the leaders we have ũmũthĩ meciragia ũhoro wa next election. Yes. Nobody thinks about the next generation. Gutiri mundu eciragia uhoro wa ruciaro ruria ruroka. Ithuothe tweciria 27. Ũngĩthikĩrĩria andũ othe kuma ateti arĩa twĩnao Mount Kenya, kana nĩ mwena wa thirikari, kana nĩ arĩa marahũra thirikari, gũtirĩ ũngĩthikĩrĩria tiga hihi ũmwe, na nĩ tũrĩkĩaria siasa cioka. Ndamathikĩrĩria othe arĩa me opposition, tiga ũmwe njiguaga agĩciria ũhoro wa rũciũ, aya angĩ othe meciragia ũhoro wa gĩthurano gĩkĩ kĩroka 27. Nayo thirikari ĩno rĩ, handũ ha gwĩciria ũrĩa rũciaro rũu rũngĩ rũgoka, kana nĩ ĩgacoka kana ndĩgacoka, ũrĩa rũgaikara rĩ, ĩreciria ũhoro wa gĩthurano gĩkĩ. Ta reke njũke harĩa ngũkĩte. Hĩndĩ ĩyo meciria ma mũrĩkwo nĩ toci ĩyo rĩ, tabula rasa nĩ yambĩrĩria kwandĩkwo rĩ, kana kambia kũgĩa na ũtheri rĩ, kĩndũ kĩa mbere rĩ, nĩ kagĩa rĩu na rũrĩmĩ, nĩ kanyitire nĩ rũrĩmĩ na meciria, rĩu nĩ karahota kwaria, no kararia kĩ? Kararia kĩrĩa kĩandĩkĩtwo mabuku-inĩ, dini, society, aciari. What is the end goal ya meciria mamũrĩke? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũteyũragia, na gĩkĩ nĩ kĩũria philosophical. Mwana ũyũ rĩ, ta rĩu Njenga na ithuĩ tũkĩrĩa agima haha ithuothe meciria nĩ mamũrĩke. Nĩkĩ gĩatũmaga founders of knowledge mende mũndũ agakorwo ena meciria mamũrĩke? Why did we remove the mind from the infancy of dark ages? Nĩkĩ gĩatũmire tuge gĩthomo rĩu nĩkĩo tũgwĩkĩra meciria nĩguo mũndũ akahotaga gwĩciria? Na nĩ gwĩciria kĩ? Tũgĩthoma university he maũndũ merĩ tweragwo, critical thinking and creative thinking. Kĩu nĩkĩo gĩthomo, atĩ mwana wothe kana areka mathabu, kana areka science, kana areka arts, kana nĩ musician, gũtirĩ kĩndũ gĩ bata ta gũthomithia mwana critical thinking and creative thinking. Ithuĩ tũgĩkũra rĩ, tũtiarekirwo tũgĩe na critical thinking, tondũ ndũngĩorire mamu wanyu kĩũria na ndũngĩorire baba wanyu. Actually, in our time it was so worse. Ũngĩorire baba wanyu akuonia ithabu atĩ nĩ mwaheirwo homework, kĩu kĩhĩ gĩkũringwo ũcio mũtwe, kĩhĩ kĩhĩu mũtwe, tondũ nĩ baba wanyu ũrenda gũthaka nake, nĩ baba wanyu ũrathaka nake ũroria ciũria. No mũthĩ ũyũ rĩ, twĩkaga mathabu na ciana. No no korwo rĩngĩ ndoĩ. Tiguo rĩu, that's a problem. No we ndũĩ. Meanwhile, Yes. okaga namba ĩmwe kũringana nake. We, auga nĩ watongoragia. Nĩwe watongoragia. No wakinya thukuru rĩ, ũgacemania na mwarimũ ũrakwĩra atĩrĩ, "Eh, kĩ ũhana thoguo, gũtirĩ kĩndũ ũharaga." Ona baba wanyu ũraingĩraga. Kwanja kũngĩũkire atĩ mathomaga nake Ĩni, agakĩmenya. na thoguo nĩ arigagia Good. atĩ we kĩngĩte ta thoguo. Akĩrĩguo tweragwo na nyũkwa twahe mwarimũ atwĩtaga ndinoho, ithuĩ ndinoho teno, na nĩ atondũiraga ndinoho tawe ũhana nyũkwa. Rĩu rĩ, nĩwamenya rĩu nĩwa introduce tabula rasa kwĩ rĩrĩ mamu wanyu ũrĩa ũtaroĩ. Rĩu wainũka rĩ, nĩũrenda kũmũtega, ndũĩ ũrĩa mũkĩgu, tondũ ũrĩa meciria maku no ma mwana, ũrenda kũmũtega na ithabu, ũkamũria atĩrĩ, "Eh, mam, ona rĩtwa mamu tũtietanaga, twetanaga mami. Mami, pi r squared is equals to," ũcio mũiko mũrĩtiganĩra mĩeo-inĩ tondũ Ũkona ũndinoho ũrĩa ũkwĩrĩte. Rĩu ũndinoho rĩu nĩ hĩndĩ weka atĩa? Atĩ ũga confirm. Weyumĩria. Koguo rĩ, tũkĩaria ũguo rĩ, ciana citũ ũmũthĩ rĩ, twĩkaga nacio mathabu. Professor angĩũria nĩ kana gake ũria atĩrĩrĩ, "Dad, tell me, does God exist?" Ndũ ndangĩkagũtha rĩu, rĩu mũgũikara thĩ mũcire, tondũ kana kau nĩ gũkamũrĩka ũrenda gwĩka atĩa? Ũkamũrĩka. Mami anjĩraga atĩrĩrĩ, ndĩritũ na nĩ njũĩ wanerwo mwĩna Njenga, gũtirĩ mũrimũ mũru ta mũrimũ wa gũtarũkĩrwo nĩ hakiri. Ka hakiri itarũkaga? Is it possible atĩ hakiri nĩ itarũkaga? So that is a concept mami hihi akĩiguĩte na society nĩ kwĩrwo ĩrĩtwo through oral focal focal whatever. No rĩu rĩ, nĩ njũkĩte kuona nĩ ma hakiri cingĩtarũka, ndũrabatara gũthiĩ na kũngĩ. Meciria maya ma gũkorwo no wĩcirie economy, nĩ twathondeka university Karatina. Atongoria a society rĩ, arĩa megiĩ gwĩcirĩria society rĩ, institution ĩno, tondũ nĩ mwareherwo human resource nĩ thirikari rĩ, na nĩ yamũthondekera infrastructure rĩ, ciana nĩ ciarehwo. So what should the community around there do? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa gĩgũcokagio atĩ nĩ kũrĩkĩrwo nguo. Tondũ ndũraga njũra kĩũria kĩhũthũ kĩũru mũno. To improve hygiene in our communities, ũmũthĩ nĩ tũrabatara tissue papers, maigoya na indo icio ingĩ ciothe nĩ cia replace-irwo nĩguo. Yani twetagĩrĩra tissue paper yume Thĩka, ĩthiĩ nginya Kamianda, kilomita ta 80. Actually I think it's 100, kana yambata na gũkũ gwitũ Kangari kilomita ta 77, na community ĩyo ĩ hau nĩ ready consumer. Indo icio nĩ citikoragwo na gũtangatha. This is a ready product that is needed by society. It is actually a matter of kũbatarĩka. Rĩu rĩ, tũgĩcoka raundi ya kerĩ, nĩ ngwenda twarie na inyuĩ atĩrĩrĩ, tũramakio nĩ andũ arĩrĩ a university cumulative rĩrĩ waiga mahĩtũkaga maximum manahĩtũka nĩ 13% over the last 10 years. 13 but Nĩguo. under 20%. Oh, under 20%. Ĩno 80% rĩ, Uhuru Kenyatta rĩ, second term nĩ aikarire thĩ under sessional paper number 10 ya 2018. 18. Session, sorry, number 1, sorry, I'm sorry. Session paper number 1 of 2018 na ministry ya githomo mabuku mamwe makomete kuria akiyuria atiriri tugwika atia na maundu maria Njenga akuritie ciana ici cirauma primary ri cirauma ciana 800 secondary ri mathie 600. Koguo ni twendire kumenya atiriri 200 ri arikiria 80 o ni mundu ungihota kwandika nginya meidi athire ku athie ku haya aya mathie 400 ri maingira sorry tuge 800 meka 80 600 mathie 44 haya maya merĩ rĩ nĩ morĩra acio nĩo tũteng'eretie maya matandatũ rĩ gwathiĩ ciana 100,000 university 500,000 rĩ mathiĩ kũ so 500 plus 200 arĩa a 80 700 tũgĩikara thĩ na aya 200 rĩ twĩna magoha rĩ tũrathiũrũrũkaga na thimbo and I'm never sorry twathiũrũrũkaga na thimbo ũtukũ tukĩingataga tukĩteng'eranagia na macibũ macibũ nĩ mega mũno nyamũ twetaga na gĩthũngũ 100% transition ciana ici ciarĩkia 80 ndegwa ta ngũhĩa rũgamĩrĩra hau nĩ kwa munde ndũkomũke ume thĩ ĩno Njenga andũ mainũkie critical thinking na creative thinking. Yes. Na hĩndĩ no wambire wa introduce kũrĩ philosophy. Yes. Professor George Swan augaga atĩ Njenga critical thinking gũteithagia kwa gwĩciria ta ng'ombe. Ĩni na ndarakuruma. You know, no atũma ndĩcirie mũno tondũ wa challenge ũrĩa traditional thinking gũtũrĩte kũĩyo challenge that ũrĩa ũiguaga watũma ndĩcirie mũno tondũ ndĩna ndĩ o ihe igĩrĩ ũmwe na mĩaka 16 ngĩkũra ngwĩciria ndĩrĩ o a very young father nĩ ndarĩ ũhoro ũcio wa ndũkũrio nĩ mwana. Yes one na ndĩna kangĩ ka mĩaka 6 kau no kumwira and actually I don't want you to do that akũria why. Yes, of course. Yes. Yes. Na nĩ akũrora na nakwĩra why ora akwĩra why na akũrora akũrora akũria why na nĩ endeire o explain tokũria rũria nĩ atanyĩte anja. No wa mĩaka 16 nĩ ũmwĩraga njumi ndigwĩciria nĩ ũgũthiĩ kũu ũkona ndanakena nĩ baba wao nĩ athiĩ na hau. Yes. No nĩ auma na nĩ agũikaga kidogo. So this generation ici nĩ ang'otha eni katuikirie he no atũma nyingire critical thinking. No, it's important. Asante sana ni ngatho nyingĩ mũno nyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra nĩ ceceni ya Inooro TV tukwĩraga Kĩmũrĩ nĩ university nĩ kwandũrana kana gwatũrana meciria tũkorwo twĩna critical thinking and creative thinking. Tuikirie coke kaida atarĩ kũnene. Kwa mĩaka mĩingĩ nĩ nyitĩtie ngoro yaku ndĩrenda ũndeithie kweheria Prita nĩ githĩ ndirakwĩrĩte ũhikanie na Karani Kundali Bagia ũhiki wa Prithibi mena Prita rĩu nĩ wakinya mũico na o ta ũrĩa rũgano rũmwe rũthiraga ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩkinya rũgano rwa hinya rĩu tarora Cigino nĩ yacoka rwendo nĩkĩo njagũrĩte mũirĩtu ũrĩa kũhika gũkũ na kĩoneki rũkanjia warehe mũirĩtu ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ gũkũ nĩkĩ we wĩũ njĩtagwo Rani ithuĩ goko gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũĩ kũrĩa umĩte mũcamba kũu ti gwitũ mũciĩ na ndangĩgirĩrĩka we nĩ kũ ũrathiĩ ndĩrenda kuona baba Apna Time Beiga ĩroka ica ikuhĩ thĩinĩ wa Inooro TV. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Ruiru Mabati Factory kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. It is the leader who will make Kenya grow. And not just a leader president, the leader who is in a position, who is a principal of a school. When they decide that school will perform, that school will have children with values. When you are given an opportunity, serve. Why should a Kenyan come to, for example, Nyayo House, come 10 times looking for one thing, and you've told him, go online, do this, you'll deliver. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Ũngĩenda rwĩmbo rũu rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku, ũkũhihinya star 860 star 280 hash. Na ũririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Asante sana nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Hey athuri, SMS iria ikũrĩa 22488 nĩ nyingĩ mũno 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 mũno, nĩngũgeria gũcithoma na no ngwenda tũcoke hanini njambaĩra na tũranie atĩrĩrĩ, tũgĩkũra rĩ, niĩ nĩ ndakũrire ndĩ wa 4K Club, kuungana kufanya kusaidia Kenya, na tũkĩrĩma mũno tũingĩra 4K Club. Yes. Niĩ nĩ ndathondekire kĩgamba na wandĩndĩ, musical instrument. Yes. Ngũririkana juzi tũraragia na my son ũndũ wĩgiĩ wind instruments, string instruments na andũ icio percussion. But question is, nĩ hatuorĩire haha tweheririe art and craft, home science, atĩ nĩ ndionio kũruga keki, nĩ ndionio gũkima mũtu, nĩ ndionio gwĩka kaũndũ. Ngũririkana primary school, ithuĩ twarĩ na thĩna mũno gwitũ, so nĩ twerirwo tũthiĩ tũgũre ngora nĩguo tũtume cati. Ngĩthiĩ ngĩoya cũũ ya mwana, ĩyo nĩyo ngora yaku, ngĩrenga kũrĩa kũgatĩrĩre. Ngaririkana mũtumia watũthomithagia agĩtũma nginya amene home science, etagwo Mrs Karanja, kĩnjĩre ĩno ti ngora, ĩno nĩ cũũ ya mwana warehe, but that's the only thing I could afford. So no tũrĩcoka tũranie atĩrĩrĩ, naguo kuma harĩa no igua we wacoka undergrad makĩingĩra, tondũ nĩwona magĩũka gwĩka masters na kĩndũ gĩgwĩtwo doctorate, nĩ ũrona gathĩna, hena gathĩna, koguo ũrenda gũcoka harĩa gĩtwe kĩa ũhoro. Nĩ rĩ nĩ atĩa tũgwĩka na ithuĩ tũcoke harĩa gĩtwe kĩa ũhoro? Tĩ mwana ũyũ gekana gaka kahĩ kairĩtu ona gagĩkinya kũrĩa rĩu hatirĩ mũndũ we ũngĩkuonia gũthora cati yaku yeka atĩ ngima kĩbungo, you know, ndiũĩ nyamũ icio twetaga thimbo, you know, thimbo, you know, overstitch, backstitch, hemming, bathe kare ka plastic gakoe gacuma, kare gacuma, nĩguo nĩ cindano, you know, hemming ke maũndũ macio mothe. Ningĩ nĩ tũkũneed tũkĩaragia ũhoro wa kothi cia moko rĩ, nĩ tũkũneed kũmanjĩrĩria harĩa ta China, ũrĩa China wonagia ciana ciao the basic njamba ya wĩra. Ndũ tũrathiĩ tũkĩhingũraga ningĩ ciana ici irathoma njenga rĩ, no wega ithure career path. Ta rĩu ũngĩnjũria ingĩenda gũtuĩka kĩ thaa ici, korwo nĩ hĩndĩ ndĩrathoma njenga, Ingĩenda gũtuĩka CEO wa bengi. Ti sacco. Nĩũĩ nĩkĩ? First, second tier banks. Ta rĩu ta Cooperative Bank ũngĩrora to mathabu nĩ marakiumire by thĩinĩ wa domain. Mũthuri ũcio nĩ aranire 475 million in bonuses. In bonuses. That ya Njenga ndwanyita nĩ mbeca cigana? Nĩkĩo ndĩrotanyita. No, nĩ ũrenda kũmũthũkia mũtwe. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, atĩ milioni cigana? Nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ harĩ o mweri rĩ nĩ milioni 14.4. Koguo nĩ kuonania o harĩ ithaa tũingĩrire thaa cigana? 3. Tũingĩrire na tũgũkĩte gatene. Reke tuge kũingĩra haha tũkiuma thaa 5 rĩ, rĩu korwo twĩna kagana o harĩ mathaa 2. An average nĩ kuonania o harĩ ndagĩka nĩ ciringi 1,000. It's a bank CEO. Reke tũthiĩ kũrĩa Safaricom. Nakĩo ngĩoya CEO hau nake nĩ ũkuona nĩ 294 million. Na ũngĩrora nĩ ũkũrora ũhoro wĩgiĩ base salary, performance bonuses, non-cash benefits from employee na maũndũ matiganĩte. Kwĩ mũndũ ũrathondeka $4 million na ũngĩ athondeka $2 million. Kuo nĩ kuga atĩ nacio ciana ici nacio mũgĩcemania nacio ngũcio no wega na kũmera nĩkũ. Onako kũratuĩka atĩrĩrĩ, well, kwĩna mo mabengi marathondeka mbeca nyingĩ, tũrora domestic borrowing. Tũragĩkorwo nao thirikari nĩ ĩragĩkomba mbeca ikaima ZAK magakĩhe mabengi andũ aya rĩ. Ona kwĩna nyamũ ĩngĩ ĩtagwo overnight borrowing. Nĩ ũcio nyamũ icio? Anyway, ĩyo ngũraga tu o kũgweta oro ũguo nĩ kuga atĩ onacio ciana rĩ igĩthora ocio no wega kũrora nakuo kũrĩa ũngĩkorwo wĩna career progression kwa ũngĩgĩtuĩka ta hau. He kaũndũ ũtekũrĩkĩtie nĩ gũcoka tũkewe kũrĩ professor. Tukana minister Kabogo anjĩrire athire handũ one of the centers gũtinda ngĩanĩrĩra anake acio Njenga. In 2 weeks anake acio marathondeka 2 million. Wa mbere tondũ wa gũtũmĩra ũhoro wĩgiĩ AI. AI, yes. Ndakorirwo ngĩthoma nyamũ ya generative AI. Atĩ mwana ũyũ nake amenya atĩrĩrĩ, well, kwĩ maũndũ ma thirikari na makwa mwene. Thĩinĩ wa marketplace rĩ, generation itũ rĩ ĩragunĩka na maũndũ maya. Ta ũhoro wĩgiĩ Bitcoin, cryptocurrency thirikari ĩrathondeka maybe the next Njenga in the next maybe 3 months. Nĩtũgũkorwo tuna policy itũ ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ cryptocurrency thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. So Zack, ciana ici rĩ, conversation tiga ĩno ĩngĩ rĩ, nĩ tũbatiĩ kũmenya thĩ ĩraikara atĩa. Nĩ atĩa ona niĩ ingĩĩkĩra, no korwo kwĩna maũndũ mamwe itara ta rĩu ta anake acio rĩ, ndigũtinda ngĩmagweta rĩ. Minister arathiaga gũthoma, nĩguo no akacigĩria auge atĩrĩ, maũndũ maya rĩ, haiya, anga no ndĩmatũmĩre thĩinĩ wa hubs 1450 wards thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ũũ anake mareka thĩinĩ wa center yao, kaga center kao kanini. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, gũtirĩ na mbeca menacio. Aca. Thank you Nderitu. Reke ndĩkie nĩguo mbũgũ ndĩkore. Hĩndĩ ĩrĩa njugire thĩna witũ ta bũrũri nĩ ũtongoria rĩ, na ti ũtongoria atĩ o harĩa igũrũ, nĩ ũtongoria multi-layered. Gũka, we have failed our children. Ũguo nĩguo ndĩrenda kuona gĩthũngũ atĩ nĩ tũhotete. Ta rĩu gwaku rĩ, mũndũrũme wothe aratwĩrorera kana mũtumia wothe aratwĩrorera rĩ, 70% ya ũrĩa ekaga o mũthenya rĩ nĩ ciana ciake. Nĩ maũndũ ma ciana ciake, itikanaikare ũru, itikanone ũru. Either nĩ ũhotaga kana ndũhotaga rĩ, mũciari wothe agĩũkĩra kĩroko wĩna ciana rĩ, okĩraga nĩguo ciana icio itikagere thĩna ũrĩa anagera, kana cigaikara wega gũkĩra ũrĩa araikara, kana at least citikanone ũru. Koguo ena mwĩhoko. Ena mwĩhoko wa ciana Nĩigĩikara wega ciake. kũmũkĩra. Na na ndangĩkia wana nĩ ũndũ wa maũndũ mau. Ndangĩingĩra kĩrabu aume kwa mũhĩndĩ industrial area aneo 2,000 acoke agere anyue 1 na 5. Gũtirĩ mũthuri ũngĩka ũguo tiga irimũ hihi. Mũtumia taguo kamũcara gake kaingĩra, kĩndũ kĩa mbere wonaga nĩ tũkuo, amba kũhumba twana tũkuo. Atũigĩra. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo at family level nĩ tũroraga ciana rĩ, it should as much cascade atĩ at community level nĩ tũrarora ciana. Ĩno rĩ, tũtireciria ũhoro wa mĩtĩ, na tũtireciria ũhoro wa njũĩ, na tũtireciria ũhoro wa nyamũ, onakorwo no nginya tũcigitĩre nĩ ũndũ wa wildlife policy. No tũreciria ũhoro wa ciana, ciana iria twĩciarĩire, iria tugaga president nĩ baba wa taifa na atongoria nĩ itugĩ cia gũtira. Ta reke ngwĩre atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wagwĩta kaũndũ ga bata mũno kegiĩ rũciũ rwa maũndũ. Rĩrĩa twĩrĩgaine nawe Kĩmũrĩ 2021, he kaũndũ ndakwĩrire na andũ makiuga, ĩĩ gũtingĩhotekeka. Ngĩmera tũtanaima thirikari ĩno na Uhuru, we are going to launch it here in Kenya. Gũtirĩ tiga no ng'ano. Ngĩmera mũkĩhorere, rĩu nĩ ciĩko. Ndamwĩrire atĩrĩrĩ, thimũ ĩno rĩ, internet was a revolution. Andũ matũrametereire revolution nene. The revolution happened and is happening today. Internet. Rollout ya internet ĩno yarehetwo nĩ Kibaki rĩ, ya cable, fiber optic cables. Internet rĩ nĩ kĩ? Internet nĩ kuga atĩa? Internet is another planet, no andũ matimenyaga nĩ thĩ twoimire ĩno tũrĩ tũgĩtonya thĩ ya thimũ ĩno na mũndũ wothe wĩna smartphone. Ĩno nĩ thĩ njerũ. Nĩ thĩ njerũ arĩa kwĩragwo thĩ njerũ ĩrĩa tũgathiĩ kwa mwathani, na arĩa magakinya thĩ njerũ magathiaga na iratũ thĩ. Niĩ ndĩraria ũhoro wa mental orgasms, no, no, no. Ndĩraria ũhoro wa ũngĩhota gwĩtĩkĩra ku understand internet nĩ kuga atĩa na thĩ ĩyo njerũ nĩ ĩrĩkũ. Ona tũtingĩtinda gũkũ tũkĩaria ũhoro wa thirikari, tũtingĩtinda haha tũkĩaria ũhoro wa ũtongoria, tondũ ndamwĩrire thimũ ĩno tu ũrabatara data kũgĩa na degree. Ngĩra andũ nĩ kũrĩ university, the largest university in the world, nĩ university ĩkoragwo ĩ virtual university ĩ California, ĩtagwo University of the People. Of the people. Nĩ ndakwĩrire kaũndũ kau na tũgĩgacokera radio na njenga rĩrĩa ũkaga radio tukũ tukĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, ũrabatara tu kũingĩra haha either wĩna ka laptop kana computer kana wĩna kĩ, na angĩkorwo ndũrĩ rĩ, ĩ tondũ smartphone Kenya nĩ mirioni cigana? I think 35 kana 26 million okorwo ndihĩtĩtie, iria ciĩ moko-inĩ ma andũ. Andũ arĩa mangĩenda youth ĩno itũ, tondũ nĩ youth ĩna maũndũ mega na nĩ ũkĩona nginya maũndũ marĩa mareka online rĩ, na nĩ wega ona kahinda kau tũgĩkoya tũkiuge, kanda ĩrakĩhurũkire, Ngai amĩhe hinya, ĩtagwo KK mwenyewe. Anake aitũ ta KK mwenyewe ũcio ũrakuire na family yao ĩkĩgĩa na hinya rĩ, content iria mara create na thimũ ici rĩ, mũndũ abatara kĩndũ kĩmwe, data, na data ĩrathiĩ ĩgĩte raithi. Wĩna ciringi 10 rĩ, no ũgĩe data ngwĩciria 1 GB or something. Data ĩkuo na kambuni nyingĩ no ciroka na mbere cirora ũte nyamũ ĩyo. University of the People rĩ nĩ California. South Africa rĩ kwĩna university ĩtagwo UNISA. Tanzania ĩno ũrona haha Dar es Salaam kwĩna university, open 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 open, open university. Rĩu Kenya ĩno rĩ, ithuĩ tũtiahotire gũkorwo twa launch No, na Uhuru. Na ĩno Uhuru. ĩretwo open. No nĩ twatigire twara infrastructure kũrĩa Tatu City. President William Ruto launched that university. Was it this year kana last year? Open, I think open. last year. Open university. Ũguo nĩ kuga Kenya. atĩrĩrĩ, ndũrĩ kĩndũ ona kĩmwe ũrarĩha. Ciana citũ korwo no ciĩtĩkĩre gũtũigua rĩ, kwĩna short courses ciĩ gũkũ, na short courses nĩ cia maũndũ marĩa mareyumĩria. Ta rĩu rĩ, nĩtwaria ũhoro wa AI, wega nĩ ndagũrire ngĩthoma generative AI. It is true, ndĩkoci ndĩreka generative AI kuma Harvard University. Generative AI actually ĩretwo business and generative AI, na ti ũndũ mũnene, nĩ wiki 6, 6 weeks. Ngiuma hau rĩu ngamenya AI ti heke cia ng'ombe, ti generate, ti kĩrĩa, ti citagwo atĩa nyamũ icio? Tiriri. Rĩu rĩ, ũgacoka ũgakora kwĩna koci ingĩ kũrĩa thĩinĩ cia kuga atĩrĩrĩ, how do you blend computings, data analytics na wĩra ũrĩa ũrutaga? AI ũngĩmĩoya atĩa? Ĩta AI rĩ nĩ thĩ, no nĩ kũrĩ Chat GPT, nĩ kaũndũ kamwe, nĩ kũrĩ kaũndũ kangĩ getagwo ũndũ mũna, script Java na website design. Maũndũ marĩa twekaga na mbeca nyingĩ rĩ, rĩu mekagwo tũhũ. Ciana citũ no twende tũciĩre atĩrĩrĩ, atongoria arĩa mekuo na ũtongoria ũrĩa twĩ naguo rĩ, no age kũmenya thĩ ĩrĩa tũrĩ na to aya mekuo nginya ma MP maingĩ rĩ, twagĩrĩire kwaria ũhoro wa kũhingũra ciĩtagwo atĩa nyamũ icio cia kũhingũra laboratory cia Kabogo nĩ mũrarĩ nake CS. He maũndũ twambĩrĩirie ministry ya ICT na gĩthomo kũhingũra ciĩtagwo atĩa nyamũ icio? IT hubs. IT hubs, thank you very much. Ati every constituency ikorwo na IT hub. IT hub yarĩ ya gwĩka atĩa? Na tukiuga ciũke nginya ward level. No ta ministry ya gĩthomo rĩ, tukiuga atĩrĩrĩ, cirehwo every primary, tũkũrĩha. World Bank ĩgĩtũhe mbeca. Every primary, ĩ tondũ that is the smallest unit ya society. Ũkai kũhingũrwo karumu kamwe, gacoke gekĩrwo smart gadgets, gacoke kahingwo na gekorwo ge strong room. Primary nyingĩ mũno cikoragwo na strong room ndĩngĩtuo. Atĩ kũu waingĩra mwana kwĩna wifi ĩheanĩtwo nĩ thirikari na kwĩna smart gadgets, either nĩ TV kana tũnyamũ tũrĩa twĩkĩtwo hĩndĩ ya campaign ũririkanaga twetagwo tũ laptop twa ciana, atĩ ciana icio no cihote mwana aingĩra ũguo, ĩ tondũ ona thimũ githĩ matirahũthĩra mũciĩ, no ahote kũingĩra harĩa. No tareke njoke harĩa nguga atĩrĩrĩ, ndĩri tu tondũ wathogotha ũguo no nyende Kabogo kwĩre atĩrĩrĩ, thirikari ndĩkoragwo ĩ ya mũgoma. Ũguo nĩguo nyendaga kwĩra andũ. Na thirikari ti Ruto, ti Kabogo, ti ma minister, ti ma MP. Thirikari nĩ kanyamũ karĩa ndamwĩrire last time gaka getagwo administrative bureaucracy. Administrative bureaucracy nĩ thirikari ĩrĩa it continues forever and ever regardless of who is the president. Atĩ ũrĩa tũgathura 2027 rĩ, agakora thirikari, ũrĩa ũgathurwo 32 rĩ, agakora thirikari. Thirikari ĩno ĩngĩ political government nĩ ya kũhĩtũka na ndĩrĩ ũndũ mũnene ĩngĩteithia andũ naguo tondũ yũkaga gwĩka maũndũ marĩa meke continuously rĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ ICT ĩkĩte kuma 2003 hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na Bitange Ndemo, PS. Nĩ kũrĩ maũndũ mekĩtwo ministry ya ICT Hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na PS ũrĩa rĩu wĩtagwo Jerome Ochieng. Maũndũ mau nĩ cumulative, matitigagwo atĩ tondũ PS ng'ania nĩ athiĩ. Maũndũ mau rĩ, no mo me ministry ya gĩthomo. Nĩ perpetual. Nĩ perpetual. These things are eternal. Ũgĩthiĩ ministry ya gĩthomo, maũndũ maya mothe tũraria haha na mũthuri ũyũ rĩ, you will be surprised atĩ policy ya kuma natharĩ Njenga gũthiĩ primary gũthiĩ secondary gũcoka kwambĩrĩria TVET maita merĩ, nĩ kũrĩ village polytechnics na nĩ kũrĩ TTIs, gũcoka kuma hau tũgathiĩ national polytechnic. Ndiũ kana nĩ ũĩ no ũnyite i na ndĩritũ nĩ raugĩte i ngiri 24 nĩ cia Gĩkũyũ nĩma. Ndiũ kana nĩ ũĩ na nĩ ngwĩra andũ haha no ũtuĩke professor ta mũthuri ũyũ wĩna i. It's true. But it is not allowed in the formal education. E is not a condemnation. It is not. No, no, kugerera rĩrĩ njĩra iria tũramwĩra atĩrĩrĩ atĩ no ũtuĩke technical professor on technical skills. Wambĩrĩirie harĩa githĩ wanyita i certificate. Thiĩ mwaka ũmwe kana ĩrĩ ona ũthoma na Gĩkũyũ kana Kĩrĩgĩthii kana Kĩmathai tondũ no korwo wakĩiguĩte Gĩthũngũ ndũnyitaga. Wambĩrĩrie gũthoma gakothi ka moko tondũ ta rĩu kaĩ mũkabi wĩna mangarĩ karabatara gũthomithio na Gĩthũngũ kwaya njũa cia ng'ombe kana gũthĩa hĩa. Ithe ndũ hĩa nĩ ithiagwo igathondeka ngũgũtũ. Mũmathai nĩ arabatara Gĩthũngũ athomithio na Kĩmathai arĩkie mwaka ũmwe. Ona mahũngũ nĩ marutaga ibungo. Ĩĩ na na ngũgũtũ nyamũ nyingĩ. Mwana ũcio athomithio na ũguo arathiĩ athiĩte rĩ, tũrathomire nawe kabuku mandi ũtukũ ĩ ka mũtumia warũgamaga gĩtĩ na ndarĩ mũthomu. Ndĩrakwĩra kaũndũ ka mbere ekire rĩ, athire gwĩthomithia technical skill ya tailoring, gũthondeka nguo. Arĩ o hau rĩ, akĩambĩrĩria gũthoma ngathĩti ngũrũ, akĩgĩa na knowledge interest, akĩambĩrĩria gũthoma tũbuku, akĩambĩrĩria gwetha ngathĩti. Mũico wa ũhoro rĩ, atuĩkire fluent na Gĩthũngũ na agĩtuĩka fluent na Gĩthweri, agĩcoka akĩambĩrĩria gũtuĩka guide wa atalii Lamu, akĩonia atalii na kũmaerethaga old sites, akamera old roads nini nini nini. Mũirĩtu waregeire 7 agĩkinya level ya kwaragia Gĩthũngũ, agĩthiĩ mbunge gũthondeka mawatho. Andũ aitũ kono metĩkĩre Gĩkũyũ gĩgĩtwaragĩria rĩ, ĩrĩ tweherie siasa tondũ siasa nĩ itũmenithanagia. Nyũmba itũ kono ĩtĩkĩre Njenga na nĩ ngenaga rĩrĩa tũroka haha rĩ, tũtige kwĩmena, tũriganĩrwo atĩ he mũndũ woka gũtũteithia. Mũndũ ariganĩrwo MP waku ndagagũteithia, gavana waku ndagagũteithia, na president ona ũrĩa wĩkuo acenjio, ndũgateithio nĩ ũrĩa ũgoka. We ũcenjie meciria uge atĩrĩrĩ, nĩ nguma hama-inĩ ya kwĩnyarara. Niĩ ta Wanjirũ kana niĩ ta Kĩnuthia nĩ nguma hama-inĩ ya kwĩnyarara. Wa kerĩ nĩ ngwenda gũcenjia maica makwa. Wa gatatũ nĩ ngũ challenge meciria marĩa ngoretwo ngĩigua, ĩ tondũ gũtirĩ ũndũ inhibitaga meciria ta ndini. Traditional religion and religious beliefs cia gũkwĩra atĩ ciumaga igũrũ cirĩ kĩ citinake ndũ. Rũgama hani hena kĩmenyithia kĩa wonjoria kĩa narua mũno twagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra tũrĩhe thitima na kĩagĩrĩirwo nĩ gũka at this particular moment. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, tũikĩrie na ruo tũcokerie kahinda gatarĩ kũnene. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Murega. Njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, Chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia. Na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Siku njema huonekana asubuhi. Amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penjlaktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Rutĩrĩria ũhoro wa wellness check-up. Tafadhali enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafas. Get more episodes of these informative shows on Viusasa. Asante sana nä gå thiä na mbere na gå ikarania na ithuä rå cinä rwa må thä message ä rakä hakiri icio itikorä re thä tå hå oke tå må he msaada ongorwo ndarä ahå ranä gä tä kä a gavana gå kå gwitå Nyä rä so far ena kura cigana ona ageithio må no ndatigana andå a mũraga nĩ twatigana nĩ tuoranwo rĩu ndorete rware. Morning, Kimuri, please give this message to Mr. Kenothia. Sir, things are not going well politically, and if we not plan, God forbid, sir, please go to my president Uhuru and please talk to him and tell him to call Baba and plan before this man strikes and merge with him fast. Sir, Kenothia, please find time to chat to Uhuru and plan something for 2027. Mundu witwo Pastor Nelson Kinyua. Laikipia County. Pastor nitokwaria na ithe wange na nitoigua. Ugenaka akauga niko na mjukuu wangu, mara nyingi akili yake ni kuunda ndege, vinyago, vibonzo kwa karatasi na shughuli zake nyingi ni za usanii. Akauga watoto tangia msingi wao acoka kogera wa kothi cia moko, maingĩra program ingĩ citũ njũru cia degree cia prestige. Akauga rĩu twanjie kuoya ciana citũ harĩa tũkugaga ũrĩa twatumaga ciĩgamba na maũndũ marĩa mangĩ. Prof no aragia ũhoro wa Mbugiti mũno. Nĩ Mbugiti primary. Bugiti primary. Huko ndathomeire. Aratwĩra he mũndũ haha ũrauga please tell him to visit Bugiti Primary School. Akauga na nĩ Kariara Ward. We are very happy to see professor. Anaongea mambo muhimu sana. Asante. Na nĩ nyingĩ mũno mũno mũno. He ũngĩ ũrauga mũrĩega Njenga aingĩ ti kũrega mararega kũingĩra university ici nĩ ũhinyĩrĩrĩku wa mĩhuko. Ta wakwa etĩtwo Egerton na sioni akienda, niko na stress na pia mtoto mwenyewe ako na stress, anapenda masomo sana. Ndukamake no igwo kuri kundu kuretwo University of the People, of the people. Kana UNISA. Yeah. Caria data mwana ucio ikare hau anjie guthomera maundu maria urenda. Ona hau ri tutindigwa ndarikia ri mundu othe wina thimu aratwirorera ri ta mahe kigeranio ekumera atiriri handu ha kuingira thimu hindi ciothe wi Facebook, TikTok na kiri tandika hau atiriri uingire ha gu search Google free courses online mona result iria ciguka hau. Oguo tu free courses. Njeka tondu ona mathaa maitu ta marathira na athuri anga tutikumarekia na rua ri ngwiciria twina Njenga no tuhote kwandika tumarua kuri munene ituguo Kenothia nĩ ũndũ wa nyamũ ĩretwo conclave. Na niĩ ndĩra support ĩyo ĩretwo nĩ Raila Odinga rĩu njugĩre haha tondũ ndigwĩciria nĩ political solution prof. Maũndũ maya twaria ũhoro wamo nĩ rĩrĩ Njenga ciana ici irauma thukuru icio itanagwa ici irahĩtũka ĩyo tio conversation ya tũbatiĩ gũkorwo twĩ nayo professor. Yes, absolutely. Ĩ tondũ rĩrĩ mũthuri ũcio no macemanie na mũnene na manyue cai na magayane ite na meke maũndũ marĩa no ndigwĩciria nĩyo discussion ĩrĩa ĩrendwo prof. Ta meciria ta mũndũ ũthomete rĩ reke tuge atĩrĩrĩ youth conclave na Njenga icoke ĩtonyio kũrĩ andũ ta marĩ mabengi Ta andũ ta ndegwa no nyende kũmona kuoya Safaricom na arĩa angĩ. Ta kwa mũhiano ta mũthuri ũrĩa ũtũtongoragia gũkũ WW coaches no aheane meciria make mũno Njenga. Andũ aya anini meuria atĩrĩrĩ, nĩ bũrũri ũrĩkũ ũyũ marenda? Mũndũ ta Kabogo no etwo hau ũrie nyamũ icio ũrangĩgweta ũhoro wĩgiĩ ICT hub ici 1450 harĩ wodi ciothe rĩ, ũrĩa twĩke atĩa? Njenga rĩeragwo mũndũ youth nĩmegũkorwo makĩheo laptop ya ciringi 60,000, but no nginya ũkorwo within that center, that center no no rĩmĩrĩhaga in 3 years. Na no ĩragũthũkũmĩra. No ĩragũthũkũma. Kwĩna mbeca iraheanwo nĩ World Bank, Njenga, bilioni 60 cia gũtambia fiber bũrũri-inĩ ũyũ wothe. Prof, that is the conclave that we need. No, not IT atĩ no kũheana no kũheo. Tũkĩanjia nĩ ngwĩrire atĩrĩrĩ, I agree na dialogue kana conclave, no content ti ĩyo, tondũ no ngĩririkana nyamũ ĩno merĩga ĩtagwo atĩa? Nandiko. Nandiko. Kana njeherere nandiko. Nĩ ũkũririkana the minimum BBI. Ona tiga BBI, agĩũka kũnyitana na broad based rĩ. 10 point agenda. The 10 point agenda. Ndairorire ũguo niĩ ngĩona constitution. Maũndũ mau mothe mararia ma discussion, we just need to implement the constitution. Full stop. Na tũnyitwo nĩ spirit ya constitution. Maũndũ maya mangĩ nĩ managĩ ma gũ-sugarcoat siasa. Ndeto ĩno tũraria ya discussion or national dialogue, nĩ tũronire danger ya gũkorwo na educated people but frustrated and hopeless. Na niĩ ndarora nginya Gen Z wa marũthĩrĩria rĩ, nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta wĩ gwaku mũciĩ ũkera ciana ciĩrutanĩrie ciperform wega thukuru, nĩ ũgaitwara holiday Mombatha, ũgaciĩrĩra indo nyingĩ, igagĩthiĩ thukuru ikerutanĩria. Hau nĩ ta ũgĩka campaign nĩgetha ũtwairwo. Ikerutanĩria na igeka atĩa, ikahingia ũrĩa mwarĩkanĩire. Wacoka ũkamera atĩrĩrĩ, ona ndũkũmera ũhoro waku na Mombatha kũrĩa wamerĩte ũkamatwara ũgathira, na ũkamera gũtirĩ mbia cioneka nĩguo ũgeka atĩa. Wacoka ũgeka atĩrĩrĩ, ũgoka mũciĩ na ka toothpick na kamũhuko ũkuĩte mahĩndĩ marĩa ũkũrĩagĩra mbucĩrĩ, nĩ mahĩndĩ ma kũheo ngui. Nĩ ũrĩire nyama wakuĩra ngui mahĩndĩ. Mũrobi no kũruta ũraruta. No kũruta ũraruta wĩna toothpick. Ũkĩerũkaga gacumbari. Ciana ikarigwo nĩ atĩa haha harathiĩ. Ndĩrenda ũrĩa Gen Z, kĩũndũ kĩu kĩa Gen Z kĩivũvĩte. Waikaranga rĩu ona ndũkũrĩra mbucĩrĩ, ũgũkorwo gatengemania thenge harĩa kĩhingo-inĩ na arata aku anini. Ũgakia mwaki. Ũgakia mwaki ũkamĩhĩhĩria hau. No gũtirĩ kĩndũ gĩkuma haha kĩingĩre nyũmba. Ciana irerorera ndirica-inĩ. Ona rũa. Ona ruo. Ona ũgakinya handũ rĩu ũgathĩnja igĩrĩ. Ona ũtaninĩte ĩno ya mbere rĩ, ndĩraria ũhoro wa gluttonous greed and corruption ĩrĩa ĩ bũrũri-inĩ. Rĩu Gen Z nĩguo ĩrarigwo atĩrĩrĩ, wait a minute. Ũmenye andũ aya ta ũrĩa woiga ũhoro wa thimũ. Mũndũ nĩ egũcoka baki akarora hĩndĩ ya campaign trail woigaga atĩa we. Na rĩu nĩ ũracokerwo maũndũ marĩa ũratwĩra, na rĩu nĩ wanjia ningĩ kwaria ũhoro wa 2027. Na marĩa oigĩte na marĩa oigĩte mahinge matinekĩka. Nĩ twakũnegenera haha wabunja cabinet wacoka wacokia the same people. Ikotara ikotara na matũ mega. Hau diglo. Hau nyiti. Professor arekeire kũrakara rĩu. Rĩu andũ rĩ. Rĩu rĩ Gen Z rĩrĩa ĩho rĩ, na no tũgũcira nginya rĩrĩa tuma off air. Remember we are seeing those changes in our houses. Nĩ tũrona changes icio mĩciĩ. Nĩ ũrera mwana ona nona agakwĩra ũmũ explain rĩrĩa ũramwĩra ũguo nĩ ũndũ wake, otherwise ndaranyita. Ndaranyita ũramũkania gwĩka ona nĩkĩ. Atĩ ndũra make sense. Ndũra make sense. Now, rĩu nĩ tũronire ũgwati wa gũkorwo na andũ acio youthful, frustrated, informed, but without much hope na frustrated. Na wona twaga gwĩciria dialogue ĩretwo rĩ, ĩrerwo ũhoro wayo rĩ, it cannot be led by politicians. Tũra require professionals, Tũrarigwo academia, Yes. religious leaders, Business sector. business leaders, Diplomats. Federation of Kenyan Employers, National Chamber of Commerce and Industry, trade unions. Andũ ma away ma meheranĩire na siasa nigetha moke mahote ku set the way forward, including the diplomats Yes. na the religious whatever leaders, nigetha tũrane atĩrĩrĩ, he ndamathia ĩ haha na twaga gwĩciria nĩ gũtũmeria. Githĩ ndũronire violence nĩ yanjia kwehera kuma Nairobi, rĩu nĩ yanjia gũthiĩ na gũkũ macinani? Ĩ matũra-inĩ. Rĩu ĩtigĩtie hanini mũno gũkinya nĩ gũ take a very different shape. Ĩgũkinya handũ we wainũka kwanyu gĩcagi hau kaburoti ka hau, ũkanjia kũrorwo rĩu na maitho mangĩ. Yes. That is where we are headed. Anake makĩenda gũka Ĩ, makarora, magakorora na maitho mangĩ, tũgĩciria thĩna ũcio nĩ wene no nĩ witũ. We have to think about maũndũ macio. Reke ngũhe ngerekano ya kaũndũ itarenda kore. Ĩ tũgĩthiĩ gũtirĩ hatigũtherwo mathaa. Nĩ harĩ kaũndũ mũthuri ũyũ ti Mike oigire gakothi iria ciarĩ cia moko. Ndũĩ 844 ndĩarĩ na thĩna. In fact, the promise, the philosophy behind 844 yarĩ very very very, very clear. Progressive. Nĩ implementation ya hĩtanire and also ndeto cia siasa. Njirĩka Belgium in last month, June, no ndathiĩte maũndũ ma university, but ndarealizire their basic education harĩa ha grade 1, 2 and 3, kĩrathi gĩkoragwo kĩhana a play school. Ciana nĩ gũthaka. Ciana nĩ gũthaka na toys and so forth, na nĩgetha creativity ihote kũnoticĩka O harĩa. O harĩa, nĩgetha kahote kũnachwo. Ndagwĩta ũguo nĩ ũndũ wa ũndũ Nĩ ũndũ wa pathway. Nĩ ũndũ wa pathway. Nĩ hau. Exactly. Pathway nĩ ũkũrora, yes, market ĩrenda kĩ, no nginya ĩtongorio nĩ inherent talent Kwĩna ĩrĩa- kwĩna convergence. Convergence na ĩrĩa ĩrĩ on the driver's seat nĩ inherent talent, Talent, yes. iria ciĩna mwana ũrĩkũ, tondũ no athiĩ kũingĩra ũhoro wa kothi ĩrĩa ĩtarĩ arorete market, no mũndũ ũyũ angĩgatuĩka a very good artist. Ataingĩra football Ate- tondũ football is paying in Europe. Tondũ nĩ ĩrapay kũrĩa, no ndarĩ na No nĩ innovator. ndarĩ na talent and na manachererwo harĩa ndĩruona mĩhuko. Nĩ ndarorire, because I was there for some time, nĩ ndarorire ciana itinũkaga na homework mũhuko ũigana hĩndĩ gũkĩire. Ĩtagwo mbĩgĩga. Na mbĩgĩga ĩyo no mwana anacoragwo ũhoro wa gũtuĩka creative, na Vietnam nĩ kobetie that model. Ngĩgwete kaũndũ kanini ka Vietnam arĩa tugire creativity. Rĩu nĩ ndoraga chaos in our matatu sector, nge nginya jamu na kũkũ block na It's very kĩ. chaotic. Ndonire Vietnam, Hanoi, Capital. Capital, ciana ciĩkagĩra driving ciĩ high school. Ũkiuma thukuru ũkoima nginya na driver's license and so forth, na nĩ marĩ their equivalent of National Youth Service. Na twamĩgwetete last time. Nĩ ũkuona ũngĩhũra honi gũtagĩrĩire, we nĩ wĩ ũru-inĩ mũingĩ takĩ. Ta rĩu in the PSV, their PSV whatever sector, ũngĩnyitwo na kaũndũ kaigana ũguo, Marũa mau nĩ mathiĩ. Ũgasuspendwo for 2 months, I mean for 2 weeks. Ngari ĩyo ĩgacoka ĩkoywo, ĩgatwarwo ngaraci ya thirikari, ĩkarorwo safety ciothe na katharika. Ũngĩkorwo wĩ kaũndũ ũtekĩte, ũkandĩkĩrwo mbirũ, gũtirĩ magoti-inĩ ũratwarwo. Githĩ matirĩ na database ya andũ matarĩ na mawĩra na driver's license na katharika? Matatu ĩyo yaku ĩkaneo waya for 2 weeks nĩ kũhũra honi. Na matikũrĩhaga, ndũgecirie mbeca icio cituĩkaga kũrĩ we. No, ici nĩ ciao. Werĩ ũkareherwo mbirũ after 2 weeks, wĩrwo rĩu ici ngari nĩ twathondekire na faini ya mehia marĩa na first warning. Nĩ kũhũra honi kĩhorera, kana rĩngĩ wahũra tiga Atĩ wona nyau wahũra. Ya, wahũra honi. Kana kũgambĩrĩra andũ. Ĩ, rĩu ta imagine overlapĩte. Rĩu no ũthire njera. Mũkuonana atĩa? Ndakwĩra. Na ngari ĩyo ndĩgũthiĩ kũigwo borithi, nĩyo tugire creative thinking, Yes. critical thinking na creativity. Ngari ĩyo ĩrathiĩ kũigwo, githĩ matie document mahĩtia maku? Ngari ĩyo ĩgathiĩ kũruta wĩra, ndigũkoma ĩgũkoma. Na ndagweta Vietnam nĩkĩ? Vietnam nĩ bũrũri ũngĩ, the equivalent of form 4, wona ũngĩnyita C minus kana ona D, ucoke ũrĩkie 2 years wĩ nja, ucoke wethukie ũigue I think ndarĩ university material, ũthiaga university cia Nĩ public. KCSE yahĩngĩcire. Nĩ ka hĩndĩ ĩyo mwĩka nĩ wainainire, ũthiĩ ũkoiga nĩ ũrenda kũingĩra university as an external student, university iria ci igũrũ kũrĩa na nĩ kũhea kĩndũ ta entrance exam. Entrance exam. Wahĩtũka entrance exam, ũkaheo admission letter, ũkerwo ici nĩcio courses cia year 1 semester 1, ũgakĩrwo nĩcio ici, inũka. Mũthenya wa aya angĩ marathoma wa kĩgeranio wakinya rĩ, ũkaheo date icio, mũgaikara nao I mean, kĩgeranio, mweka kĩgeranio, wahĩtũka semester 2 mũgakorwo kĩrathi nao wĩ full time student. Nĩ warũgangerwa. Nĩ warũgangĩrwa. What you have proved, nĩ wa prove you are worth, regardless ya nyamũ iria warĩ nacio harĩa form 4. Change of mind, no menye Vietnam nĩ ĩranĩte maũndũ maingĩ kuma Kenya, ĩka implement, ithuĩ tũkaga kũ implement, yo ĩgathiĩ ĩka implement. Na rĩu rora kũrĩa rĩ, he indo nyinyi ingĩenda na icio ndeciria irathumbũra atongoria aitũ. Ngĩrĩkia, kĩndũ kĩruta corruption ya mũtwe, ya kĩmeciria. Your mind is corrupt in the sense it is you and you only, atĩ we meciria maku wĩciragia the world ĩyo ĩthiũrũrũkaga, Ĩrevolvaga. ĩrevolvaga around you, Atĩ atĩ we nĩwe center ya whatever solar system, planet ici, maũndũ maya mangĩ mathiũrũrũkaga around you. The moment tukeheria that self interest at the expense ya andũ arĩa angĩ, tucoke tweherie unhealthy competition. He kanyamũ nyendaga kũgweta na nĩ very critical. Twĩ ciana tũgĩkũra rĩ, nĩ gũkoragwo even though na nduona siblings rivalry. Yeah, it's there. Ona ciana cia whatever, twins, identical twins, na niĩ ndaneka experiment ngamahe toys ihanaine, kamwe gakera karĩa kangĩ atĩ gake nĩ kega, gatoy gake nĩ gathaka gũkĩra gake. No nĩ ũndũ ũmwe. Na ndagũrĩte tũmĩũgithi tũhanaine, karĩa gagĩtĩkia atĩ gatoy gako na karwo nĩ ũrona tũgũrũ twa yakwa nĩ twega kũrĩ twa twaku. But there's no difference. No difference, they are identical. Karĩa gagĩtĩkia atĩ gatoy gako nĩ koru, gagĩũka kũnegenera mũno, ndegire kũgũra gatoy kega ta karĩa ngũrĩire mũrũ wa nyina nĩkĩ. Rĩu tũkũraga rĩrĩ, rĩmwe nĩ tũkũraga tũkaga tũgakũra na that unhealthy competition na tũkaga even self worth, tũgakinya handũ rĩu tũkanjia nginya gũcindana na rĩrĩ, my car is better than yours, my house, my job, my wife, My my children, career, my children. Twanyitwo Nĩ nĩ meciria. Exactly, ĩyo nĩyo ngũkwĩra corruption ĩrĩa was rĩu nyamũ ĩyo tũkamĩ perfect na macindano mau unnecessary, tũgĩ concentrate na ithuĩ, tũgeciria ũhoro wa bũrũri na society rĩ, once we are in that space. Twenda gũtiriha atĩrĩrĩ, Njenga, nĩ njũĩ nĩ ũgũtwĩra ũhoro wĩgiĩ conclave. Kwenje twauga atĩrĩrĩ, ndĩngĩtongorio nĩ ateti, Njenga, In tiga fact, mabasa. ona twĩna ndagĩka 2 tu. Twĩna ndagĩka 2 tu. Kĩnothia tu meciria maku. Ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, na ndũkamake, no tũkũmwĩta ũhoro rĩ. Ĩĩ, hatirĩ ũhoro, nĩ wega ithuĩ matuta nĩ tũrĩũkaga, tondũ rĩu korwo nĩ ciaca tũngĩhũmire tene, no rĩu tũraria maũndũ ma gũteithia ciana citũ na njiarwa iria igoka, tondũ tũkĩrora ciana mĩciĩ Nĩma. ithuothe. Na ndaiguĩra Njenga tha mũno, mũndũ etirwo Ndĩritũ mwĩna professor, tondũ rĩrĩa ndaigua Njenga oiga ena ihe 2 gwake rĩ, niĩ ndambia gwĩka mathabu, ona ndandĩkĩra mũtumia wakwa message, tondũ tũirĩtu tũrĩa twĩ gwakwa rĩ, icio ihĩĩ cigĩũka gũtwenda rĩ, mbeca iria ngetia mũndũ ũyũ ũtonga ũrĩa wothe naguo rĩu ndona ũkarĩkĩria gwakwa. Atĩ ndũbatiĩ na gũthũkũma. Rĩu ona ndiriũkĩraga, ndikaraga TV ngona indo ciakwa harĩa TV. Atĩ Mercedes. Atĩ mũndũ ũcio arorwo wega. Igako ciothe gaichanjirwo. Na tondũ mũrata wakwa rĩ, tũkamweheria na thimũ chemba. Nĩ ũra nĩ ndaga tondũ nĩ ũkaneka gĩcunjĩ gĩa 10. Rĩu rĩ, njuge atĩrĩrĩ, Raila Odinga rĩ, na mũthuri ũcio akĩrĩ mũtĩĩku nĩ tondũ wa maũndũ marĩa anagĩka rĩ, ingĩenda kuga ũhoro wa national dialogue na conclave ĩno aretia rĩ, Nĩ harĩa heragwo, if you use the same thoughts about the same problems that you did not solve, andũ makiuga ũngĩkorwo ũkĩrĩ mũndũ mũkĩgu mũno atĩ ũmenye Raila Odinga oĩ o gwĩtia mĩario gwathuka, na mĩario anetia 98 gũkagĩa na ũhiki wa NDP, ĩtagwo atĩa, LDP, na ũhiki warĩ mũnene mũno Kanumanja, gũkĩgĩa na thayũ ũrĩa endaga, agĩtia ũhiki na Kibaki, tukĩgĩa na Grand National Coalition, agĩtia ũhiki na Uhuru, gũkĩgĩa na BBI, agĩtia ũhiki na Ruto, kũrakĩgĩa broad based. Thĩna ũrĩa twĩnaguo thaa ici rĩ, it has nothing to do with the leadership. Ciana ici ciĩ barabara rĩ, Gen Zs, ona arĩa mataraumĩra bara, arĩa maranegena rĩ, matiretia mĩario ya itĩ na matiretia mĩario ya gũsort political issues. No ciana iria ciĩ barabara na iria iranegenia bũrũri ũmũthĩ, tondũ ũndũ ũyũ na no ithuĩ millennials, andũ acio rĩ maroria atĩrĩrĩ, when shall our country work for me? Maroria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũgimarire rĩ, ithuĩ tũkarĩa na tũnyue rĩ. Maroria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũrona mũgĩũka na mahĩndĩ na mĩrobi rĩ, nyama icio mũrarĩa rĩ, mũkiuga nĩ citũ rĩ, ithuĩ tũkarĩa rĩ? Na tondũ mwarekia ngoima thome rĩ, na mwamĩrĩa twĩroreire mũrĩ athuri a itũũra rĩ, ona mũtineta nginya mami rĩ, kaithuĩ tũgakĩrĩa rĩ? Koguo mbara ĩrĩa ciana ici irarũa rĩ, it is more of ideological. Nĩ ituĩka nĩ ituĩka marenda kwamũkĩra, ituĩka ithuĩ tũtangĩmenya, ituĩka tũtangĩ understand. Tondũ ta rĩu rĩ, Raila arĩ Gen Z 1970, na mathĩna marĩa marĩ ma Gen Z 1970, Gen Z yao rĩ, timo mathĩna marĩa mena Gen Z ya 2020. Ũkĩambũrehe 1980. Tũkĩrĩkia rĩro tũrĩkie. Ititherũ rĩarĩ ho arĩ Gen Z Ĩĩ, gĩtirĩ ha. 1970. Ona mwega rĩ, na ndĩrauga nĩ mwega tondũ ndirĩ ũru na Raila rĩ, ona nĩndĩraigire ti wega kũmũ criticize ũrĩa ndaiguire Gachagua mũhũra America rĩ, ti wega, ti thũ itũ. Okorwo nĩ siasa tũrenda 2027 rĩ, ta Gĩkũyũ rĩ, Raila ti thũ itũ for now. Koguo niĩ ndĩrarĩ of opinion, Gachagua atige kũmũhũra, no Raila ndangĩhota kũmenya mathĩna marĩa mena ciana iria ciĩkuo. Koguo national conclave ndĩkũruta wĩra, tondũ marauga atĩ gũkũ na andũ 40, andũ 100 every county. Rĩu gwitũ Mũrang'a rĩ, nũ ũkamĩtongoria? Issues nĩ irĩkũ? Andũ acio kugaga acio megiĩ gũkorwo me stakeholders rĩ, nĩ arĩkũ? Niĩ ndikwaria rĩngĩ, ngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, ta ndorai inyuothe mũranjie, ndorerai Njenga, no nanyandĩkĩte haha. Free online courses. Ngwendaga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũkuma gũkũ na no njage gũcoka hihi next week rĩ, ingĩenda gũtiga andũ aitũ arĩa maratwĩrorera atĩrĩrĩ, ndĩritũ, tondũ nĩ ũkaĩte mũkayaga. Oya oya. Ta rorai haha inyuĩ mũratwĩrorera kĩmũrĩ, mũnjĩre atĩrĩrĩ, free online courses, thimũ ĩyo nyitĩte rĩ, thimũ ĩyo nyitĩte nĩ karaingĩra wega kana nĩ ndakũhũra ũtheri? Nĩ Free, kega. free online courses, mũndũ wothe ũnyitĩte thimũ rĩ, ũratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, angĩingĩra Google andĩke free online courses, ũgũkora kwĩna course ya wiki 1, wiki 2, wiki 3, wiki 4, mwaka, ona University of the People mĩaka 3, no ũtuĩke kĩrĩa watũraga wĩriragĩria, tondũ kwĩna nginya free libraries Thank you. na ibuku rĩu ũnyitĩte rĩtagwo thimũ. Koguo rĩ, mũtikanyite thĩa. Njenga, twĩre ciana citũ kwanyu mwĩ muto, kwanyu Nyĩrĩ, gwitũ, tigai kwĩnyita thĩa mũkiugaga maũndũ nĩ mathũkire. Meciria marĩa moru mũno mau corrupt twerwo nĩ makwĩnyarara. Waikara hama ya kwĩnyarara, waiga nĩ watiganĩirio nĩ andũ anyu, nĩ watiganĩirio nĩ Ngai. Ngai ndagũtiganĩirie na ndarĩ hamwe nawe. Thank you, thank you. Okorwo ndũgwĩka ũndũ, Asante. nyũmba itũ, ũkĩrai na mwĩigue na Ngai ĩrorathima makinya marĩa mũkuoya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndainũka na thiaga kahora, ndirĩ na mũndũ. Thayũ thayũ, tũrĩkĩria hau njamba ya wĩra. Njega, tukwenda kwĩra o mbeũ njĩthĩ, kaũndũ gaka, the Cyber Crimes Bill is now an act of parliament. Yes, 20 2020. Wandĩka maũndũ ũguo Na na rũciũ nĩ tũkamwĩra yambie section 3 nginya section 24, ũhoro wa atĩ nĩ mwaria na Njenga wa mũrekondi wacoka wa post. Nona tũkwaragia na Njenga ũguo tũkwaragia citũ, wacoka wa post. So nĩ privacy. Wacoka atĩ maũndũ atĩ WhatsApp group iria ciĩna waragia ũrĩa ũkwenda, ningĩ nĩ warakario nĩ Zaki ũkamuoya ũkamwĩkĩra ithandũ. Maũndũ macio mothe nĩ wega ũtonye thimũ-inĩ ĩyo Cyber, yaku. yes. Cyber Crimes Bill now is an act of parliament. Na reke ngũhe ũhoro njega, kwĩna nginya kũndũ andũ marohwo maica. Yes. Andũ nĩ andũ nĩ Nĩ tũgwĩta mawakiri mũthenya ũmwe haha tũmũthomithie atĩ thimũ ĩyo yaku no wone ndũkũrio, no rĩu kwĩ watho. Ona he senator ũrarutirwo kĩama-inĩ kĩa Jubilee, kĩa UDA, senator mũtumia. Arĩhio Ũgĩthiĩ fine ya mbia cigana? Thutha wa kuga Tũrĩkiei. clerk wa national senate rĩ, nĩendaga gũthũa mwatũ. Tũrĩkie. Wacokire kũraya? Tũrĩkie. Asante. Milioni ikũ Yake, ĩĩ. 10 million. Aroma 12 kamũhari ka 12, Aroma 12 kamũhari ka 12 rauga atĩrĩrĩ, Ikaragai mũkenete nĩ ũndũ mũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro na mũkiragĩrĩrie hĩndĩ ya mathĩna na mũikarage mũkĩhoyaga hĩndĩ ciothe. Ũtanandĩka ũndũ o wothe thiĩ ũthome ũhoro wĩgiĩ bill ĩyo ĩratuĩkire act, ndũganakĩririkane njenga no ihũrwo ũrĩa makwĩrire werekeirio njera. Asante sana. Nye kothi icio waigua cia bure, he mwe ndĩrathoma ĩretwo leadership and governance. Ah, very good. Ĩkũnjoya mĩeri 12. A whole year. 12 months, yes. But na niĩ ngiuma hau nĩ icembe rĩa wĩra. Ngũkorwo ngĩũria wĩra State House. Ah, very good. Ona hena mũndũ wĩtagwo Majipia njĩra atĩrĩrĩ, nĩ atonya. Nĩ atonya. Nĩ ambĩrĩria kũthoma generative AI. That is it. There are Asante. millions of courses. Asante Millions sana. of courses. Ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Njũgũna Ndirango athekete agakahũka iniũrũ aigua atĩ Zack akiuga Raila arĩ Gen Z 1970. Ngatho nyingĩ mũno mũno. Mũthuri wetwo Ndĩritũ wa Njoi wa kũrĩa Nyĩrĩ ake arauga no nginyagia gwetwo mĩtambo-inĩ mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.